Ninyonete wega waku nane mawege munene Ninyonete wega waku no kirere waku otugi no wendo waku Nigoye shokire aku Niguaderu tenawe Gokirereria Ginyaga inoka Wefafa ni wera neire Ari maringwe tagirira Mari ubuka gataderi Madhi age na matinoge Toduwe Nikio hinya wao Nikio doiga Ninyonete wega waku No kirere waku Otugi na wendo waku Niegoye shokiri aku Niguaderu tenawe Gokirereria Ginyaga inoka Now kire gwani ado Modu wake ha na urete vina Noge twika Modu hita gwadio Niado ago kude Now kime monio Ninyonete wega waku No kire Otugi na wendo waku Niegoye shokiri aku Niguaderu tenawe Gokirereria Ginyaga inoka Goinagira mwadhani Dore goshithagia retwa ryaku Wega waku No kirereria waku No tugi waku Nesha magegania Mwarani wejuda Ninyonete wega waku No kirere Otugi na wendo waku Niegoye shokiri aku Niguaderu tenawe Gokirereria Ginyaga inoka Tiga tiga Gokoinera mwadhani Gotura goshithagia retwa ryaku Wega waku No kirereria waku No tugi waku Nesha magegania Ninyonete wega waku No kirere waku Otugi na wendo waku Niegoye shokiri aku Niguaderu tenawe Gokirereria Ginyaga inoka Ninyonete wega
rwega muno makiria rushine radgatia gai mundu gitwa Nancy Waweru na rwimbo ruragiria ngoro yakwa na rukandathima na njira ya magegania muno makiria ati ngai wakwa ninyonete wega waku ninyonete wihokeku waku no kiririria waku iguru ria muturire wakwa nkugo ngoro yakwa igathie na mbere gukwambararia negathie na mbere gukugosha igathie na mbere gwikwira ni wega rushine rurwega ndikie kana we ni wonete hinya wa ngai ni wonete wega wa ngai ni wonete wagiriru wake iguru ria muturire waku na kana ni wonete hihi agithie na mbere gukunyitirira agithie na mbere gukuruirira na agithie na mbere gwika muno makiria maundu mega na mathaka iguru ria muturire waku rushine rwega ni ndimuonete na njira ya mwanya na rushine rwega gakiarahuka kumwira ni wega na kumucokeria ngatho muno makiria ni undu wa gukorwo hamwe nanie getwo Mwihaki goko ni kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema na yo tafarira ni ya Gwitheria rushine na ngunyite ogeni na njira mwanya muno makiria niguo tukorwo tugigitwarana wega muthenya uyu wa umuthi wina ndungate ngai mundu gitwo Pastor Wiseman Njoroge ni tondu no tuko tukiri nake muthenya uyu wa umuthi ni wega kinjira koretwo hana atia maria tweregaine muthenya wa Friday ni mwihoko wakwa maundu ni maikoretwo makiri mega na ngagatha ngai muno makiria ni tondu ni atunekanire na agatwenda na muno makiria tekira tugikorwo tukiona muthenya wa gatatu muthenya wa kirathimo na muthenya muthaka nigwenda turore kiugo ndagikoro imwe tu niguo tukorwo tukihoya na niguo tukorwo tugiki invite ndungate ya ngai Pastor Wiseman Njoroge niguo tukorwo tugithie nake na mbere thiini wa tafarira ya Gwitheria rushine ndenda turore maandiko mega muno me thiini wa koherethu koherethu ni ithatu na muhari wake ni wa 22 koherethu ni ithatu na muhari wake ni wa 22 ni muhari uria wa mwisho thiini wa koherethu iyo murango wa gatatu na ni gwenda tuthome ndaikoro imwe na ni njwe ngai witu ni egutwika wega maandiko makauga tondu ucio ri ngikiona ati hatiri undu mwega uhitukanite na mundu gwikenagia na mawira make ati no nginya ukenagire mawira maria uraruta na maria ndiraruta oro muthenya koherethu ndungate not koherethu but Samson this was Solomon ndungate ya ngai maandiko makauga ati mamwitaga muhunjia kana ifukure ria koherethu in other words niriragwo ni ria muhunjia ati muhunjia uyu ndungate ya ngai mundu gwitwo Sulaimani akiuga ati kuona undu uria mwega kana undu utahitukite you know undu utahitukite urionete ni ati no nginya nie nawe tugakorwo tugikenia kana tugikenera mawira maria turutaga oro muthenya na kauga koguo ati ni wega gwikenia na mawira make amu ucio niguo amuriu nirio igai riake ni undu ri no ungiki mucokia ringi niguo akona maundu maria makamutua thutha ati kana oi atia maundu maria magagukora na kunyuma na koguo kauga hindi no na hau uri ni wega gakorwo gikenerera ngai na ni wega gakorwo kiambararia ngai na ni wega gakorwo kira ngai ni wega mawira maria mothe uraruta haria hothe wikorete thiini wa kihinda giki na mathaini maya ukiruta wira ucio ni wega ukiraga ngai ni thengio na ni ndakwambararia ni tondu ni uhete undu wa gwika na ni uhete handu ha kuroka ngagikorwo ngithie na ngakorwo ngika kana ngihingia gitumi giaku thiini wa muturire wakwa na koguo rushine rwega ni wega ukenere wira uria uraruta na ni wega ono kiruta wira ucio karuta ukimenyaga ndio tungata kwi mwathani no kamenya ati maandiko ni marakwira nie nawe gutiri undu ungi mwega gukira ucio gukenderera maundu maria ngai witu akunengereirie na maundu maria ngai witu atikiritie makorwo thiini wa muturire waku mwiroreri na muthikiriria wa Muthingi TV na koguo ni ngwenda tuhoe ndagikorwo imwe tu niguo tukorwo tugikiingira thiini wa gikirika kiu kingi na kunyitana na ndungate ya ngai Pastor Wiseman ni tondu arikite gukinya thiini wa mutambo na niguo tukorwo tugithie na mbere na tafarira ya Gwitheria rushine twagutia muno makiria mwathani muthamaki witu na twambararia ritwa riaku ngai rushine rwega ni tuonete utugi waku ngai ni tuonete wihokeku waku muthamaki ni tuonete tha ciguru ria miturire itu muthamaki mwega nikio rushine twi haha gukwira ni wega na kwambararia ritwa riaku itheru ni tuonete ugitwarana na ithwe ngai ni tuonete wi ngai wa ma ni tuonete wi ngai mwihokeku ngai gaturume ka uthingu thiini wa miturire itu ni tukuonete na njira nene ngai witu githie na mbere
gututugana gutweka wega ati ona kuona Ngai witu kirathimo kia mbura ni utunegereirie thiini wa bururi witu wa Kenya wina gitumi Ngai witu gia gukugosha na twina gitumi gia gukwira ni wega muthamakia wa muthingu thengio Ngai witu ni tha ciaku iri iguru ria miturire itu mandiko nimo maraugire ati tha ciaku nacio Ngai witu oro rucini ni raihuga Ngai witu na igatukinyirira na njira ngeteru na nikio turagutia Ngai na nikio turakwambararia na tugakwira ni wega ni undu wa tha ciaku rucini ruru rwega muthamaki wa thayo twiberaine yaku Ngai witu tugigwita rucini tikira gutwarana na ithwe muthenya uyu wa umuthi muthenya wa gatatu thiini wa tafarira ya Gwitheria rucini oro uguo twarahuka niguo tuigua uria Ngai witu ngienda tuigwe na miturire itu rucini rwega twaneana ngoro citu na kuriwe twaneana miturire itu na kuriwe itikira gututhamakira itikira gutwariria tukiaria uhoro wigie iroto no tauri wacio mwathani Ngai witu twina ndungata ya Ngai Pastor Wiseman Njoroge twetia ugi uria umanaga na kuriwe Ngai muthamaki wa thayo twahoya witikire gututhamakira Ngai witu twahoya witikire Ngai witu na gutungatira mwathani ciana ciaku rucini nacio ngumo no gocini igugucokerera ni tondu wi Ngai wama wagigutia Ngai na twakwira ni wega ria tuko tukirutithania wira na rucini rwega othe Ngai witu twahoya turutithania wira kwa wega niguo ritwa ria kurithie na mbere kwa barana rithie na mbere gutugira nacio ngumo no gocigucokerera ni tondu wi Ngai wama twagigutia Ngai na twakwira ni wega muno makiria rucini na ni thiini wa ritwa ria ku Kristo gaturume ka uthingu twahoya oro na ningi twagicokia ngatho amen and amen and amen na koguo witikire gwikara turoho mutambo-ini ni tondu ndaika itari kuraya nigukorwo ngicokereria na ndungata ya Ngai Pastor Wiseman niguo tuthie na mbere na tafarira ya Gwitheria no tuone thiini wa TV yaku ya Signet na no tuone kuria mwena wa YouTube ni tondu tukiri live rucini rwega na uhoro ucio ni gukorwo kiri mwega koguo ni tugucokereria ahinda gatari kuraya ni wega ni undu uria wikite Onagamenya ate baba yonyeda warutire wana waku ekwanewo waonokie niene joe onagamenya ate baba yonyeda warutire wana waku agekwanewo aonokie haleluya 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 niendeni ndakwehetie ndiagereirwo ndure muoyo ũgĩgĩkua ithenya rĩakwa ũgĩkiuga niĩ ndũre niendeni ndakwehetie ndiagereirwo ndure muoyo ũgĩgĩkua ithenya rĩakwa ũgĩkiuga niĩ ndũre haleluya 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 wakuire yehagiakwa ugikioya oje wakwa nimetod
wote wako nemetoda waoliro etumaga niehone. Hallelujah, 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 hallelujah.
Ori mekuma kirima-ini irokaga gutherera rucine kindu giothe kihohu gikarioka gikariroka gikagia mwihoko nukagwo mwihoko wakwa hariwe ironekete tondariganire urajikorokeire imekuma Sayuni irariroka kuragia mwihoko Nakondo ciaku nĩ nyingĩ Ngai nakoroka gũkĩigatherera nĩũnyonetie tha na ũtugi waku na ciaku igatherera gũtherera nĩũnyonetie tha na ũtugi waku na ciaku igatherera gũtherera Ngai ona gerio narigethe maitũ mũgwanja hĩndĩ ĩrĩa rĩthĩhe mũgambo mwarageria na ũhoreri ũkamwĩra atĩrĩ igũrũ kwĩ Ngai woyanaga arĩa marĩthĩ akamarũgamia arĩa matihĩtie akamahe mwĩhoko na arĩa amene akamatua andũ nakoroka gũkĩigatherera nĩũnyonetie tha na ũtugi waku na ciaku igatherera gũtherera nĩũnyonetie tha na ũtugi waku na ciaku igatherera gũtherera Teketie harĩ Ngai atĩ mwĩhoko wakwa ndũgatinio ona ũngĩoneka ta waikara ihinda iraya ũmane atĩ no gakinyanĩra ũkĩũkĩte mũno rekio thĩ thutha wa ihinda nĩũthundũkaga tondũ rĩrĩa ũgwĩte thĩ mĩri yaguo nĩyethagĩra mĩaramano ciaku nĩ nyingĩ Ngai nakoroka gũkĩigatherera nĩũnyonetie tha na ũtugi waku na ciaku igatherera gũtherera nĩũnyonetie tha na ũtugi waku na ciaku igatherera gũtherera nakoroka ciaku nĩ nyingĩ Ngai nakoroka gũkĩigatherera nĩũnyonetie tha na ũtugi waku na ciaku igatherera gũtherera nĩũnyonetie tha na ũtugi waku na ciaku igatherera gũtherera
ngatho cia mwanya muno makiria igithiite na mbere gukorwo igiturumirira guku kwa Muthingi TV ini wa tafarira ya Gwitheria rucini bonyiti ogeni we waikoro kinyitanira na ithuĩ ngĩnduma na ithuĩ mathaini macio ma rucini no nĩ wagitikira gukorwo wi hamwe na ithuĩ rucini rwega niguo tukorwo tugithie na mbere na kiugo kia Ngai Getolis Mwihaki na muthenya wa muthe nigukwirite gukorwo na ndungata Ngai Pastor Wiseman Njoroge na ni akirikite gukinya thiini wa mutambo niguo tuthie na mbere na ndereti ira twari nayo muthenya wa wiki hituku ya wa gatatu twaragia uhoro wigie iroto na uria mundu angihota gukorwo agitaura iroto iria akoragwo akirota na agirwo ni gwika atia ona thutha wa gukorwo akirota iroto icio na koguo ni akirokire muthenya wa muthi niguo tugithie na mbere na ndereti iyo na ni yari yakira makiria na ni mwihoko akwa no muthi no kuri maundu maiganona ugukorwo gigithoma megie uhoro wigie iroto na utauri ndungata Ngai Pastor Wiseman mwathani agocwo. Amen amen is nakena ndi mwega ndi na uru ira ndiratindire muranga andu etagwo saba no riu mothe ndikire Nairobi. Amen na ndacokia ngatho ni tondu wa gukorwo ndi mitambo-ini ino ya Muthingi TV kuonera kugeithia mwiroreri wakwa na muthenya wa muthenya ndamenya ni gukorwo wi muthenya wa kirathimo. Amen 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 thengi muno Pastor Wiseman na hindi wari hano ateithirie andu aingi na ni twagire feedback njega tondu ni kuri andu magikoragwo ni mararota maundu maingi na magakorwo matari na utondu wa maundu macio koguo ni gukunengereria kanya niguo tukorwo tugigithie na mbere ndio kana wagithia mwiroreri. Okay ndageithia mwiroreri no riu ri ngito wega ni nyendete ono ngono ndagike imwe ya kuhoya mwana ona kuhoya ringi no wega tuhoye mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagucokeria ngatho ni undu wa kipindi kia muthenya wa umuthi ni wega ni tondu wa mundu ucio uigite mitambo-ini niguo ateithike uria wothe tukwaria twahoya roho waku tutongorie turanyita mateka nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Twariria mitambo ino mwathani twariria anga ati kiugo giaku ni giguthie na mbere rucini rwa umuthi na ni gigituika gya kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ahoya na ndetikia. Amen amen amen. Riu uria tugwika ri hena maundu meri tukwaria ondu hindi wege ni foundation twariaga nigwa no gucokerwo hanini ndigunda gutinda ngicokera maundu maingi no ni twaigire atiriri twathomire thiini wa Job 33 muhari wa 14 to 15 ona niguo no scripture ria tugukorwo twinayo muthi ndiu kana no uthomere tabaririe ho Job 33 14 to 15. All right. Tatha mathini wa Ayubu 33 kama harika 14 na 15 maandiko makauga atiriri thiini wa Ayubu 33 kama harika 14 amukwaria Murungu ni aragia rimwe kwaria Murungu ni aragia rimwe eni ona ria keri andu mangiaga kurumburia ni kiroto-ini kioneki-ini gia utuku andu magwatwo ni toro munene turi tukiuga atiriri Ngai ni aragia kugerera he iroto na tukiuga iroto ri ni maita matatu ni guthie njokerete ni undu wa mundu uri utari ho tukiuga hena iroto cietagwo ordinary dreams icio ni iroto cia kawaida tondu wi mundu tondu mundu ni arota tukiuga icio ingiri ciari dreams of darkness iroto iria ciari ri ti cia ungai no shaitani ni anyitaga advantage akarotithia andu acio iroto na iroto icio ni iri gitumi tukiuga thiini wa buku ya Ayubu mugwanja muhari wa 14 to 15 hatuta soma no yugaga atiriri you horrify me with dreams koguo ri iroto icio cia darkness ri ni iroto cia kuguoyohia na purpose icio ni kuhinyiriria mundu ikarehe mirimo ikarehe misfortune igaskata mifango yaku yothe na tukiheana example ya iroto icio tukiuga ni ta kurota hena mundu urakomania nawe ta mutumia waku kana muthuri ona kana nduhikite kana ni uhikite giko kiu gigeke tukiuga atiri those are the dreams of darkness tukiuga ni hari guroto gitwo gatutigire uguo nitogire mundu agitwo kana agitabererio ruwi kana yake nyuithio mai haya tukaiga ati ni kuri iroto cia ukorota wi muguruki ni kuri iroto cia kurota na andu aria makuite na utuika andu aingi hane makiurirwo na ndakimo uguo makukiuria akuo mathiaga ku
Andå makiuga tondå andå aingä nä meciragia atä actually ndanyitire riboti nyingä må no ona thimå kadhaa må ndå kona kä nä iga nä arotaga na mamu wao kana akarona na å ndå å cio we areciragia tarä å ndå mwega må no ndageria kuonia må ndå å cio atä rä rä å ndå å cio ndå batiä tondå Jesu oigire atä rä rä Ngai nä Ngai wa arä a me muoyo na tå gä thoma thä inä wa 1 Thessalonians chapter 4 from verse 15 to 18 ä rä a yatwä rire atä rä rä arä a makuä te rä nä gå koma mekä te atä na arä a makomete marä a honoku makomete thä inä wa Mwathani ona aya angä no makomete na Paulo rä aheirwo revelation akä rwo atä rä Jesu rä rä agoka rä na må gambo må nene wa karumbeta na araika rä arä a makuä te me thä inä wa Mwathani nä o makamba kå rio na ithuä twä muoyo tå tångane na Mwathani thä inä wa rä erä tå kiuga atä rä rä reke acio mahurå kä te mahurå ke na å ngä ona må ndå å ragå cerera må ndå wendete ebabu wanyu kana mamu wanyu å menye tiwe nä roho å renyitithania å kehumba muhanta appearance ya mwĩrĩ ũcio ukapia to you na rĩrĩa iroto ici cioka rĩ tukiuga atĩrĩrĩ misfortune nyingĩ nĩ cihapenaga ha tutigũcoka hau tondũ no tũgũkĩaria maũndũ macio tũkĩaria ũhoro wa kũrota ũkiuga mbu ũtukũ ũgokĩra ũkahingũra mũrango ũgathiĩ iroto icio twaciĩtire the dreams of darkness no rĩu rĩ umuthi ndĩrenda kwaria dreams cia gatatũ ciĩtagwo divine dreams tondũ twaririe ũhoro wa ordinary dreams cia kawaida iria tũigĩrĩtire meaning tũcoka tũkĩaria ũhoro wa dreams of darkness or demonic dreams no umuthi rĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa divine dreams number 1 divine dreams they have a purpose nĩ irĩ gĩtũmi nĩ irĩ gĩtũmi o ta iria cia mwana ũrĩa ũngĩ cikoragwo na gĩtũmi rĩ cia Ngai nĩ irĩ gĩtũmi oro nacio number 1 tũgũthoma thĩinĩ wa 1 King chapter 3 verse 5 to 15 no tũgũthoma 5 and 15 nĩ ũndũ wa mathaa 1 King chapter 3 5 and 15 no ibatie gũkorwo ithomwo 5 to 15 all right athamaki kana uthome 5 uthome 5 6 7 alafu uroge 15 okay koguo thome 5 6 and 7 then 15 haya twathoma thĩinĩ wa thamaki wa mbere ithatũ tũkwambĩrĩria mũhari wa gatano maandĩko makauga atĩrĩrĩ nakuo kũu Gibeoni Jehova akiumirira Suleimani na njĩra ya kĩroto ũtukũ Gibeoni Jehova akiumirira Suleimani na njĩra ya kĩroto ũtukũ nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ ta hoya kĩrĩa ngũkũhe nake Suleimani akiuga atĩrĩ nĩwekire baba Daudi ndungata yaku maũndũ manene ma ũtugi o ta ũrĩa athiaga mbere yaku na mĩthiĩre ya ma na ya ũthingu thoma 11 11 turuge 11 nake Ngai agĩkĩmwĩra atĩrĩ tondũ nĩ wahoya Suleimani tondũ nĩ wahoya ũndũ ũcio rĩ na ndũnehoera atĩ ũtũre muoyo matukũ maingĩ kana wehoera ũtonga kana wahoya mĩoyo ya thũ ciaku ĩninwo no nĩ ũmenyi wega maũndũ wehoera nĩguo ũhotage gũcirĩra andũ na kĩhoto rĩ tondũ ũcio rĩ nĩ ndeka o ta ũguo kũhoya kũu gwaku gũtariĩ nĩ ndakũhe ngoro ĩna ũũgĩ ona ũmenyi wega maũndũ o nginya gũtuĩke atĩ mbere yaku gũtirĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ tawe kana thutha waku gũkarahũka mũndũ ona ũrĩkũ tawe 15 15 ikauga atĩrĩrĩ nake Suleimani agĩgĩũkĩra toro agĩkora nĩ kĩroto koguo rĩ number 1 God can appear to you in a dream to give you a spiritual gift kukuhe kĩheo special ya kĩroho gũkũihũria na roho nĩ kũrĩ andũ manakorwo makĩihũrio nĩ roho na roho mũndũ ũcio rĩrĩa aihũririo na roho thĩinĩ wa kĩroto na mwena ũrĩa ũngĩ the same nĩ kũrĩ andũ mana possession nĩ demons kũgerera he kĩroto koguo haha twathoma tũkaigua atĩrĩrĩ atĩ Ngai andũ maingĩ matirĩ mamenya meciragia atĩ Solomon rĩ Ngai apire kũrĩ we physically but Biblia yugaga it was in a dream na rĩrĩa arĩ kĩroto-inĩ akĩũrio nĩ Mwathani atĩrĩrĩ we Suleimani ũkwenda ngũhe kĩ akiuga niĩ tondũ ndĩ mwanake mũnini ndiũĩ kuma
kumagara na ndiwe gucoka na ndiwe gucoka na ni tondu ndiratuika muthamaki handu ha baba bitu ri ni ndahoya undu umwe mwathani uhe ugi wa kurithia andu ariku tondu no ungihota kurithia andu aya utamuhete ugi ngai akimwira atiriri ni wangenia muno tondu nehoera utonga ndunehoera muturire muraihu ona ndunahoera uninirwo thu ni tondu athamaki ahindi makoragwo na thu nyingi muno no wahoya ugi ucio ni ngukuhe na kiria una utanahoya ni ngukuhe utonga na gutika na gutigakorwo kwi mundu ungi mutongu na mutiku tawe no ngigabuata njira cia baba wanyu iria thiaga ri muturire muraihu ni ngaeka atia ni ngakuhe agiukira kiari kiro kumbe ni amukira roho na riria tumieri mokire ri maikaraga handu makigia na dispute ri tondu ungi akiongithia mwana ni ahinyiririe nyondo maniero ma mwana ri ona ndio kana twitwana tuitagwo na nyondo mutumia ni akomire na kana ni kanini noko gakaronda mutumia nake ni ahinyiriria maniero ma mwana agika atia ona to bible ino na kwa ciana kuo ririo kiriri atumia makiuga atiri he kana ni gakwa kana andu makirigwo ru ciro uyu gutuika atia na atumia othe maraiga kana ni na nyondo ciao ni iraitairi gutire nyondo etara itairi kogo ndogiuga atiriri ati mwana ti wao ti waku agikira Solomoni oire kana kau agikanyita ogwo agikoya kaguru na iguru mutororete ki urete nani agijita ko kana kau akioya rohio atuga mwana ode ndarengwo maita maigana meri proper mutumia ode tari mwena wa mwana ku ni arengwo maita meri mutumia wale waku hapana muthamaki ndahoya mutumia ndetekera mwana wa mutumia ni aneo Suleimani akiuga atiriri we niwe nyina wake wa mwana andu mationete ugi wa muthemba uriku kumbe rohoria wa ugiri ni wa muingiri kuguo ri ngai no apie kuriwe na kiroto ona agikuihuria roho wake ona agikuhe nyimbo wanyita ona agikuhe gift cia kiro gift kia kiro ru twari horo wa maundu maria mega tondu toiguo nake ngoma ri no agwikirie roho wotharia thiini wa kiro mundu akorwo ndarari mutharia no okirari akambi gutharia ona ndai no horo ucio wa ukorwe mutuguge emuthi eke moici agamukira roho ucio kuguo ni twamukagira spirit thiini ni gukoragwo kwi no kugie na transfer of spirit in a dream maroho no marutwo haha mekirwo thiini wa andu kugerera hekiro kuguo ri point number 1 godly dreams they have a purpose God can appear to you in a dream to give you a spiritual gift kana gukuihuria na ki na roho number 2 haya tuthomere Mathio 2 muhari wa kiria wa 2 Mathio 2 muhari wa 2 all right ngai no apie kiroto-ini kuriwe agikuhe kiroho kia kiroho agikuihuria na roho wake na number 2 tuigue haya Mathio 2 muhari wa 2 kauga atiriri Jehova munene wa ita ekumwira atiri mungirega kunjigua na mwage te Maraki sorry ndathi Maraki ndaruga Mathio 2:2 haya mandiko makauga atiriri 2:12 12 not 2 haya 12 kauga atiriri na tondu wa gukanio ni ngai na kiroto athoma ambia habi iguru 11 tabi 11 magitonya nyumba makionaga kenge kari na nyina Mariamu magitonya acio ni ugia njata makionaga kenge kari na nyina Mariamu makiguithia thi magikagosha makiohora indo ciao cia goro makihora indo ciao cia goro magikarutira iheo nacio ciari dhahabu na ufumba na manemane na tondu wa gukanio ni ngai na kiroto tondu wa gukanio ni rero nyitere kiroto ni tondu wa gukanio ni ngai na kiroto ati matigacokera kuri Herode magicoka bururi wao na njira ingi God can give you a dream to warn you ukuhe warning no nita apie kuriwe na njira ya kiroto agikuhe warning Herode erite andu aya atiriri ati mwathiiri mwakinya kuu ri nindirenda mugere haha ona ni ndenda guthii guthathaya kana kariku no matiamenyete atiriri motive ya Herode ndiari njega tondu na makaiga atiriri na nitwagia kibali umuthi kuguo tukiuma tukugera kwa muthamaki no ngai ri kugerera hekiro tori akima wan
akimerete mutikagerie gweka atia Ngai no akuhe warning kugerera he kiroto ni kuri mundu ringi wenda kuhikio he muiritu urenda he mwanake urenda gukuhikia na Ngai no akuwani na kwire atiriri aca tiga kugera njira iyo mwanyite Ngai ni akuheaga warning haireke tuone thini wa Genesis 20:3 reke tuone Genesis 20:3 kiambiriria 23 haya maandiko makauga atiri thini wa kiambiriria 23 no riri Ngai agikora Abimeleku utuku na njira ya kiroto Ngai agikora Abimeleku utuku na njira ya kiroto akimwira uu atiri riu utarie o ta mundu mukuo ni undu wa mundu wanja uyu ugirithitie uhana ta mundu mukuo ni tondu wa mundu wanja uyu mwinake ni gukorwo ni muka we na mwene ni tondu ni muka we na mwene ni muka wa munabii bwana sufi sana no andukata mundu wetagwo Abimeleku ri ndari na discipline ari wa andu aya muno na riu rio ni mutumia wa Abrahamu ri agikimuoya nona nake Abrahamu ni etigagira kuragwo ni andu ariku ni andu aya uguo ndaririe riu ri gwathire atiriri riria mathire nake ri Biblia yugaga atiri Ngai apire kwi Abimeleku utuko thini wa kiro kana nduraigua hau first 3 uria yathoma ni kiroto tacokera ringi na riri ha uhoro wa Sara mutumia wake Efraimu akiuga atiri uyu ni mwari witu hau ni 2:3 no riri Ngai agikora Abimeleku utuko na njira ya kiroto agikimukora utuko na njira ya kiroto akimwira atiri riu utarie o ta mundu mukuo ni undu wa mundu wanja uyu ugirithitie ni gukorwo ni muka we na mwene uhana ta mundu mukuo na hu ni ukuna nginya nathire kuhoerwo ni Abrahamu kire gwekire ri yetagwo warning Ngai ni akuwanaga through a dream Ngai ni akurehagira a dream as a warning o toria awanire andu metagwo Wiseman akimera atiri mutikagere kwahero tondu mundu ucio mwagera kuri we ri intention yake igie mwana uyu tije garera kunina mwana uyu na akirwa atiri we Abimeleku uhana ta mundu mukuo inatha wa ni ngukuraga cokia mutumia uriku cokia mutumia uyu ihenya Abrahamu uka we atwika atia ni ni gwitigira ndetigira mutikanjurage ndu wa mutumia uriku Abrahamu ndaendaga gukuora uguo titora Nenda gukua ni undu wa mutumia koguo akimera kimuoyei akikimucokia na Abrahamu Biblia yugaga atiriri akihoera Abimeleku it was a warning Ngai no akuwani through a dream na rimwe Ngai ni akuonaga okay taru he ndungata ya Ngai ibuku ndathomire ritagwo Evangelism by Fire ena muhunjia witagwo Reinhard Bonnke yukana wa igwe ibuku riu na thini wa muhunjia story ahunjagia muno Nigeria Lesotho na kuria kungiri ha mutumia wa mu approachire mutumia cio mu approachire akimwera riu ri ndona wira uria mwega uraruta na riu ri ingenda gwika ri ni no ngenda gutuika supporter waku wa ministry agikigwa ni wega akirondera to sign contract weduri hindo weduri hindo ndenda ugetia sadaka etagwo thini wa Evangelism by Fire aria mo ibuku riu ri gatopike gwetagwo money trap no ukakora thini ibuku riu ngigona ho ndathomire akimwira ni ndero to sign contract we wira waku ni kuhu na tondu Bonnke ni athumburaga ni mbeca muno tondu indo ici ni biacara na ikuo ni meri kuri handwa wira kuri hamide no amenya is a lot of money akona undu cio wi muga no akigwa thini wake ri he kaundu atana igwa kahurura itakigwa hena kaguoya geka atia kaingira okay era mutumia wake the makiuga mahoe riu ria gwathire ri mutumia ni ikarire akimapushaga akimeraga atiriri moigire atia na akenda renda kuputhi ofeno down renda kuga no tondu ramenya kana ninga kana ni ngoma we maundu mangi matienda gukaiga no na ihenya unajua ile yoka relax ona ile tu urira murorio ndukaigaga no na ihenya uko wathie tidoke harakisha no tiga kwa ngwarekere no na ndikenda tawe uyu anyuma nako nona abo uga wathie kuho wathie mundu wothe ugikua ni kuhoya ri mundu ugikuhe time Bonnke riria hoire ri gwituika mundu mari na appointment ya mutumia ucio ta Saturday ru Friday utukuri ndamenyaga oige kana akaiga no ru horo ni wa muthumburaga Ngai akiapia kuri we ina dream ni horo wi ibuku ni Evangelism by Fire toka topic ka wetagwo money trap ni ho mundu agere
atiri utukuri ni kurota arotire akirota handu ruwi-ini magikira handu ruwi karuwi gaka kana tarito mahiga ona to mahiga urakinya uguo megatagati makaruwi mathia makirogera kundu kwina to matunda na kiri megatagati ri koimerire crocodiles na ukiumira nyamu ici nguo crocodile riu ri makikaya muno tondu ni marigice agiukira okira ri akirigwa tiriri ngai ekunjiraga atia thiini wa undu uyu akirigwo ni maundu mange ni urigagwo agikoma akoma ri thairia athiaga kwe mutumia uyu ri igikinya agigithie athie ri mathie na mutumia wake kuuri ona ndaramenya kana ekuga no kana yes kana sana guthijeka atia na kiroto kira ndenda menyire ria kiruga ndenda menyo ria kiroiga na ndarenda gutembia ici tondu ni muthu gwitikia utirogetia andu sadaka ri na ndiraiga ri anona mundu wa gugu support na bara ndugetia andu sadaka ri asa no gucaine we urithia wira waku tu kuhunjia we thi uhunjie we uthi uhunjie no bia ngakoni Rĩrĩa mathire rĩ mutumia ũcio arĩ na diamond arĩ na mines gwake rĩ andũ acio amwe na kugwa thũngũ rĩ mũndũ no akorwo kũndũ gwake arenja thahabu na nĩ mũgũnda wake rĩu rĩrĩa mutumia ũcio akĩmera atĩ reke ndĩmũrũrie kidogo tũtanamba gũikara thĩ gwĩka atĩa kwaria ona ti kwaria kana gwĩcainanĩra rĩu rĩ rĩrĩa mathiaga mũgũnda-inĩ ũcio makerwo nĩ mũgũnda kũndũ kwarĩ gũthaka mũno makĩrorera rĩ akiona ni makinya hari karwe akiona karwe ta karia kuonete ki kuria kiroto-ini akiona uria kahanaga ri kiroto-ini utukuri akiona haya igaka karwe karia nguonagio tukikira ona tumahiga tumakirire o hamwe haya o turi akiraga o kiria akiraga ahuri mwagi kuiko no agikwira atiriri akigwa thauti amwe take care guku ni nguo na ing'ani kumbe riu ona gatopika gwa gitaga money trap niguo aria riciro ria ngai ekumwira ekwenda kuga riu ri mona ari agithia akimenya ni ndagia anja maingira nyumba ri akinengerwo fairo akirwo read and sign riu ri athomire ri erire mutumia riu ni undu wa kiroto kirerire mutumia ucio tiriri ni wega ni tondu wa offer yaku no riu ri ngai ri ndarenda uguo arenda wira uyu wake urutwo ni andu ake na sadaka koguo ri we agikorwo it's a good offer give it to somebody else no ngai wakwa ni amire ngai wakwa ni ugasa mutumia ucio ndagikenire muno no oigaga kone ingirire thiini wa undu ucio ri ni ungathukiria ministry tari horo wa warning andu ingi muno mana wonwo ni ngai even in a relationship no mundu ndarenda kuigua wani ni endire mundu no uraigua tiriri riu ri ngari yo ni ore ari ayo nyonaga nayo ndugo niguo nyendaga ona ndurenda kuigua mundu hau ri we ofe ya born ke no le yo fajaga nona riu ri ni wega tugatikaga warning because in a dream God will warn us ya tuonaga thina wa dream no mundu wetagwo Abi Marekire akirwo wahutia mutumia ucio by the way na ndathiete nake no uria muoete koguo ri akirwo ndugagerie gwika giko kiu ureka atia agitake warning tondu endirwo wahutia mutumia ucio nduri ngingo na ngai ndari ithe ngogotinirio ho koguo number 2 God will give you a dream to warn you. Hey, number 3. Na riu ndenda tambe tuhumuke Pastor Wiseman kamuria tuthiete number 3 niguo tukorwo twakiriha biru na niguo tugigicokereria tukorwo tugithie na mbere na tafarira ya Gwitheria. Thank you. Welcome, you're watching Look Up TV. On this show, where we invite masters, captains of industry. It's all about working in teams. Customers are happy, it's a good month, the markets are good. I mean, those are very exciting moments. Ladies and gentlemen who tell us where and how to find money and put money in our pockets and how to go about doing business in the best possible way. For me, I'm not serving myself, I'm serving community. Kwagia mairia o muthenya
Nyitanira na izue mohoro-ini mathuthurie mathorime na makinyaneru kuma kaunti ciothe 47 guku bururi-ini oro hamwe na nja ya bururi tukimumenyithia ciegie uteti. Congratulations on your election. Urimi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanira na niĩ Wangari wa Njoroge na niĩ Kariuki wa Nduati tugikumenyithia maria marakunuka mohoro-ini ma Muthingi TV. Kihumo ya gutherema.
no kehingora ohingora gani wendo ndagishokia ngatho ni murango wahingorire murango niejetereire na murango wahingire ndagishokia ngatho ni murango wahingorire murango niejetereire na murango wahingire amukiro goshipapa gai monyedi oteshiragia meshiria mathayo nane todo theinie waku gotirio shuke maundu mothe wikaga todo wa wendo ndagishokia ngatho ni kunyumiria ati mothe mekikaga nyone wega iria itekuna wega ucio ndakwihoka tondu wendu hana mundu uhenanie iria itekuna wega ucio ndakwihoka tondu wendu hana mundu uhenanie nimenyete ukihinga murango no kehingora ohingora ndani wendo ndagishokia ngatho ni murango wahingorire murango niejetereire na murango wahingire Jesu ndagishokia ngatho ni murango wahingorire murango niejetereire na murango wahingire haleluya utirudu dana hoya wana kurema no kwihidi wana rega kuhingiria kano kiuga eferera ihida tikinyu ini wa umudu wakwa ngoro ekinama no nidashokia ngatho nikuguriria idi omogwati meha na nitie nawe ukihinga mirango yatho cia moyo wakwa tondu watha ciaku Ngai kihonokia ukihinga mirango yatho cia moyo wakwa tondu watha ciaku Ngai kihonokia nimenyete ukihinga murango no kehingora ohingora ndani wendo hallelujah hallelujah ngado ni murango wahingorire murango niejetereire na murango wahingire hallelujah ndagishokia ngado ni murango wahingorire murango niejetereire na murango wahingire hosana ni wajuyu tanyupite daine amaito wanyoboki nyamurera ohonokio wahonokio kiroho mutheru mirago yothe ya mehio kihiga nidagishokia ngatho ni ohonokio tinie ndagucagurire niwe Ngai makinyama mundu muthigu nio mathaga jathira makinya makwa ndikanore makinyama mundu muthigu nio mathaga jathira makinya makwa ndikanore nimenyete ukihinga murango no kehingora ohingora
Ugiturumira guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema thini wa tafarira ya Gwitheria rushini ndina ndugati ngai Pastor Wiseman Njoroge na tuthite na mbere koro tukiaria uhoro wigie iroto na tutanathie bureki ni atura mundu no aheo kiheo thini wa kiroto na coka turo ndungi wa kiri ati mundu no akorwo akiheo mukana kana agikorwo kindu gitagwo warning kana kiheo warning na githungu thini wa muturire wake ndimucokerie ngatho niwe muthite na mbere koro mugiturumirira ni ndrona andu aria ndatumira link kuria mwena wa Facebook gakiona ni mwagitikira gukoro mukinjariria thengio muno mundu witwa Daniel Jogu ni ndona no share link ino. May the Lord bless you. We kuria mwena wa raini banana andhuo okauga I was missing the show. Thank you agakira ni gukuona muno makiria rushine we thini wa mutabo wa kijirani waingira niguo tukorwo tugigitwarana wega Tabitha wa Ngari nawe ni ndirakuona mundu witwa Kare Eunice good morning na yokajira kuma kuria Kiserian Kajiado uko ndani ya mtambo asante sana na mundu witwa wa Bokibe nawe no ndirage kuona ugakinjira twi hamwe wega ta wega guko kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema na ugakinjira ni tuthiete na mbere oro wega na niwe gokorwo gituma kiuria giaku mwirore na muthikiro wa Muthingi TV Becky Joy good morning nawe no ndirakuona mitambo-ine
no gakiuga ni uraturumirira mwena ndungata Ngai mundu Elijah Kimani wa Kadra nawe ni ndirakuona rucini rwega ugakiuga twi hamwe tena sana koguo thina mbere gukorwo ukiraniria na ithwe ni ngwirire muthenya wa umuthi twi kuria mwena wa YouTube na ni wega ukorwo ona ugituma comment ciaku kuo korwo ukiraniria na ithwe na ukorwo ugitwira kiuria kiria kiri nakio kwi ndungata Ngai Pastor Wiseman kegie iroto cia Ngai ni tondu hau niho twambiriria muthenya wa umuthi na koguo angikorwo we na kiroto we nakio kegie uhoro wegie Ngai ni wega gukorokiraniria na ithwe na ni njui Pastor Wiseman ni tondu hamwe na ithwe ni gukorwo agigicokia kiuria kiu theini wa tabarira ino ni twacokereria ndungata ya Ngai niguo tuthie na mbere tugire atiriri iroto cia Ngai ri yacumana they have a purpose. Yes, they have a purpose. Ngai no apie kwikira uto kuri we akienda gukuhe kihoto ria heire Solomon nigwa na no apie kuri we akienda gukuhe warning warning na ya gatatu twiga atiriri na niho tuguthie thiini wa Matthew 1:20 Matthew 1 ka tuthi gukinyita warning warning ni tuma warning ni tuenda tume warning tuthie te God can give you a dream to give you a message a message to give you a message yani yakorwo ena ndumiriri no ndumiriri eno ri yokira kugerera hekiroto Matthew 1 muhari wa 20 na Numbers 12:6-8 Numbers 12:6-8 na Matthew tukwa na Mathayo haya turatha mathini wa Mathayo imwe muhari wa 20 madiko makauga atiriri thini wa Mathayo imwe 20 na hindi na hindi iria eciragia maundu macio ri Yusufu hindi iria eciragia maundu mau ri muraika wa Mwathani akimumirira kiroto-ini akimwira atiriri Yusufu muru wa Daudi ndugetigire kuhikia Mariamu atuike mutumia waku tondu riri ihu riu ari nario ri ni ria roho mutheru yari message tondu mundu no wagiite mundu ugwitwo Yusufu tondu ni akiuria muiritu acoka muiritu oneka eki ari gukari kari uyu nake ndiroire ona ni Biblia yugaga atiri abangite uria kumute Ngai ni ona Ngai ni athomaga ngoro ya mundu abangaga no nakiri ari andu aria soft dari violent Yusufu na ndendaga kuwaibicithia miri koguo ri abangaga uria kumute githiri kahora na riria cidagio guo ri Ngai akimurehere message akimwira Joseph muru wa Daudi ndugetigire gukuoya miri gutuika ta mutumia waku tondu mutumia ti mutharia no igure Ngai arenda kumwira agite aheo message egie miri ati miri ona ti mutharia no denwe nayo ri uniguo mupango wa Ngai koguo ri ureke agie mwana uyu na no agacoka atuike mutumia wa riria aiguire uguo ri akeiganira na kione gweterera miri ni tondu wa message yu ekire atia Ngai no akuhe message yori arenda kugerera hekiroto na reke gwire undu andu matari mamenya ta thomena Numbers 12:6-8 haya Ndari nio turathoma 12 haya Ndari 12 na kamuhari gake ni ga 6 nginya 8 mandiko makauga atiriri agikimera atiri Reu taiguai uhoro wakwa ni Musa ni Ngai urera riri Miriam na Haruni igwai uhoro wakwa ria ngumwira hangikorwo ni hari munabii thiini wanyu ri hangikorwo he munabii gatagati-ini kanyu nie Jehova nie mwene ni nie ngemenyithagia hari we na undu wa kumuonia maundu ari toro na ndimwaririe na kiroto no riri uhoro wa Musa ndungata yakwa ndutarie uguo ucio ni mwihokeku muno thiini wa nyumba ya andu akwa othe ucio ri njaragia nake tugicokanagiria na tunua mohoro matauku na ndimwaragiria na thimo na niwe wonaga uria Jehova atarie ugai amen mundu betagwo Musa ri Biblia yugaga riria ndo mokereire Musa ri Miriam Ngai agita Miriam na agita na akimera atiri kungikorwo kwina munabii gatagati-ini kanyu na ngoro ndihe undu ndirenda kumwira nie njukaga kuri we riria mundu ucio etoro na ngamwariria na kiroto koguo ndiukana nona Ngai aragiria ndu ucio no Musa ri ndimwaragiria
face to face otoria mundu aragiria murata wetu ni mundu mwihokeku andu matire mamenya atiriri uria Genesis, Exodus, Deuteronomy, Leviticus na mafuku macio mothe ma Musa uria mandikirwo Musa ri yo wandikira mafuku maya na Musa ri mundu muthomu muno tondu Biblia yugaga atiriri athomete na ugi wothe wa Misiri tondu ni ari atuike Farao Musa uwa ri mundu mugi muno na menya githomo gitiajirie na thungu githomo kiajirie Egypt uhoro wa kwandika ABCD thio ni thio twambirie guthomithia twambirie kumathomithia ni Musa ri muthomu muno na Biblia yugaga atiriri riria twiriete andikaga Bible atia Ngai aragiria Musa in the beginning I created heaven and earth. Akandika. The earth was without form. The rĩrĩa yatarie na rĩngĩ ngiuga atĩrĩ nĩ kũgĩa ũtheri. Akandika. Uguo nĩguo maandĩko maratwĩra ha. Akandika no ũhoro wa Nuhu, ũhoro atari ho. Musa nĩ arĩ ho hĩndĩ ya Nuhu. Musa nĩ arĩ ho Sodomu na Gomora kĩninwo. Musa ona nĩ ũrandĩka ũhoro wa Abrahamu. Nenda onyite uria matwaranaga na Ngai. No riu ri Biblia igakandikwo. Na no riu Biblia ndiratwira ni kuri andu maheagwo uhoro na njira ya kiroto. Na ni kuri ona andu angi mandikire Bible ti na njira ino ya Musa ya face to face. Ngai akagwiriria mundu in a dream uria ta Johana uria kwandika ngithie ngiona ageka atia akandika message nyingi muno cia Bible ri Ngai onirie ndukata ici through dream makiandika tonda kwira Bible yandikirwo to Musa akiandika uhoro wa Bible andikire miaka makiri baadaye kakati gono no muhako menye what is this is a spiritual book yandikwo miaka makiri baadaye mundu no wiyuri atiri amenyaga uhoro uriku ucio atia aratuhe uhoro wa Nuhu au menyaga atia au hega nikaigwa muheaga uhoro na Biblia kaiga atiri Musa ndamwaragiria uguo rutwe nawe studio wanda cio mari ndogo muno andu cio mari no andu aya angi Ngai arakaga makome ria magoro niguo mari girwo niguo arate no mundu uyu ari murata muno wa Ngai muno tondu na gutuika Musa akua ri gutire mundu uyi kaburi ya Musa hari ri yo kana ni uyu uguo ona gutuika gitumi kiria gatumire Ngai eke uguo ni tondu ko Musa muoyo ri na ko Musa ni akuire na agithikwo ni andu ri umuthi hari athikirwo ri ni andu magithia kuhoera na Ngai ndendaga uguo ko Ngai akimukua tungithia gatore aria mathia Meka kana Medina ri ni tungithia hari ekire atia akuire athikirwo na nikiwonaga ona Jesu Ngai ni amuoire tondu Biblia yugaga atiriri ati muretha aria memuoyo gatagati ka aria kuatia ndari haha ni murio no ona gutuika andu mathiaga Israeli kuona kaburi ya Jesu mathia kuona kindu hatari uthia kaburi ni ukuona no nathi kuona haria Jesu ekire no wathi hono nduonaga kindu wira gwari ki ari haha kuguga atiriri message Ngai no amukire message kugirira hekiro to na niguo Musa erire kire Aroni na Miriam so God can use dream to give you a message na ni kuri ndungata nyingi muno ciandikire Bible ino no mundu cio apirwo ni mwathani utuku akirwo eke atia eke atia haya number 4 to give you a direction Ngai no akumire kiroto-ini agikuhe direction haya Matthew 2:13 so ke thome 19 to 20 or the same Matthew 2:13 iki kiratuma tuthome maandiko maingi muno ris niguo andu matikone atiriri katurata tondu tugucoka gutaura iroto haha heiroto nyingi muno gukuonia uria ungirota na ukiroto kiu uria gigikorwo gikiuga iroto ta 20 nona no muhaka tubesire na maandiko tutigakorwo ithuo no kuga turoiga na tutibesite na maandiko haya Matthew tuiga Matthew 2:13 na verse 19 to 20 to give you a direction Ngai no akumirire kiroto ndi agikuhe mwerekeo haya Matthew 2:13 ikauga atiriri no mainukari muraika wa Ngai akiumirira Jusufu kiroto-ini akimwira atiri ukira woe gakenge gaka na nyina murire Misiri mugaikare kou kinya hindi iria ngakwira mucoke ni undu Herode ni ari caria gakenge gaka akoragi verse 19 ikauga atiriri na atiriri Herode akua muraika wa mwathani akiumirira Jusufu kiroto-ini o kou Misiri akimwira ukira woe mwana na nyina muthie bururi wa Israeli ni undu andu aria mendaga kuraga mwana mendaga kuraga mwana uyu ni makwete mundu ucio turona atiriri araheo direction ni mwathani akirwo atiri u niguo gwika
nĩ hĩndĩ Herodi arabanga na we Herodi oragire tuona kwa kuma mĩaka 2 gucoka na kĩ gucoka na thĩ no kana kauga kĩhithwo kĩrwo atĩrĩrĩ oya mwana ũyũ ũthiĩ Misiri na mwana ũrĩkũ magĩikara nginya mũndũ ũrĩa urenda kũmũraga akue mwana Yusufu ri agithie kũu na tondũ arĩ there mara ri gũcianjire kũruta mawĩra make no ĩkũ Ngai akĩapia kĩroto-inĩ rĩngĩ akĩmwĩra rĩu magara coka kũrĩa Isiraeli tondũ Herodi ũrĩa wendaga kũraga mwana nĩ mwĩku atĩa ndona direction ndona Ngai akĩhe andũ direction hugu ũngĩhoya mũno ri no korwo hena direction ũrenda thĩinĩ wa mũtũrĩre ri ona rĩngĩ hihi mũciĩ waku nĩ ũkũnogeti ti kwamba kuuma oro ũguo amba hoye direction ona harĩa wandĩkĩtwo wĩra ri tiga kũbutagwo ũguo nĩ kũrĩ andũ mabutaga wĩra oro ũguo tarĩ na matharau tondũ na rĩngĩ Ngai arenda ũgĩe na patience wĩra kũgeragĩria maũndũ ũgĩe na patience yani ũkagivaga up ona thĩinĩ wa business nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini nona nĩ business iyo rĩ nĩ yagera maũndũ maritũ na ũgeciria no yaku tu before you take any step rĩ toria direction na rĩrĩa Ngai arakũhe direction rĩ no agerere hekĩro Yokana tuwe hamwe na ndawanyita haya number 5 haya Judges okay number 5 to encourage you God has already heard your prayer Ngai no akũhe kĩroto nĩguo agwĩkĩre hinya gũkuonia atĩrĩrĩ mahoya marĩa ũhoete nĩ amaiguĩte haya tuthie Judges 7 verse 13 to 15 Ngai no akũrotithie we hĩndĩ ũngĩtwaragio iroto cia darkness ũtwari ũhoro wa iroto iria ciumanaga na Ngai atĩ Ngai no akũhe kĩroto akĩenda gũkuonia onokorwo ndũrĩ na manifestation ya atĩ nĩ ũhotanĩte rĩ akuonia already rĩ wĩ mũhotani na nĩ iguĩte kĩ mahoya maku haya Judges kana ndari mũgwanja 13 to 15 Judges 7:13 to 15 atirĩrĩri bũrũri mũgwanja kauga atĩrĩrĩ bũrũri mũgwanja 13 na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Gideoni akinyire ho rĩ hagĩkorwo he mũndũ waheaga ũrĩa ũngĩ kĩroto kĩrĩa arotete ĩno nĩ kambĩ ya thũ agĩkora mũndũ wataũragĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩroto iguo ũrĩa mwĩraga waheaga mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩroto kĩrĩa arotete akiuga ũũ atĩrĩrĩ ndotete kĩroto ngona kamũgate kanini ga shairi kagwĩte kĩraro-inĩ gĩkĩ kĩa Amidiani ndona gĩcunjĩ kĩa mũgate kĩgwĩte thĩinĩ wa kambĩ ĩno ya jeshi ngona kamũgate kanini ga shairi kagwĩte kĩraro-inĩ gĩkĩ kĩa Amidiani nako gagatonya hema-inĩ ĩmwe gakamĩgutha ĩkagwa gakamĩng'aũrania na mũnduru nayo ĩgaikara oro ũguo thĩ nake mũndũ ũcio ũngĩ akĩmũcokeria atĩrĩ titherũ hau hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga o rũhiũ rwa njora rwa Gideoni wa Joashu mũndũ wa Isiraeli kĩroto kĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ haha nĩ Gideoni na rũhiũ rwake nĩ Ngai ũrekereirie Amidiani na mbũtũ yao yothe ya ita akamĩneana moko-inĩ make thiĩ na mbere ũrĩkie 15 na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa Gideoni aiguire kĩroto kĩu no taũri wakĩo akĩinamĩrĩra akĩhoya Ngai agĩkĩhũndũka o kĩraro-inĩ gĩa Isiraeli akiuga atĩrĩ ũkĩrai amu Jehova nĩ arekereirie mbũtũ ya ita ya Midiani akamĩneana moko-inĩ manyu tũtikiuge amen koguo rĩ mũndũ arĩ abange mbara nĩ nĩetigagĩra gĩndũ he handũ igĩte agwo nĩwe mwathani rĩ reka kothi gaka gakorwo kena maĩ ũmũthĩ na gũkũ kũngĩ nĩ kũigũ haya ũguo na gũkũ kũngĩ nĩ kũigũ kagothi kena maĩ nĩ arĩ na rĩrĩ nĩ arĩ na hakũ mũno tondũ mũndũ ũyũ rĩ ũmenyete ona tũrĩte hithĩte kũrĩa ngano yekaga atĩa ona ndoirwo nĩ tondũ wa ũrũme wake nĩ mũndũ watũraga ehithĩte koguo rĩ mbara na ndarũĩte mbara rĩ no agĩkĩrwo nĩ roho wa Ngai wa mbara rĩrĩa athirwo gũthikĩrĩria ũtukũ aya makomete rĩ akĩigua mũndũ warota kĩroto akĩmera ona gĩcunjĩ kĩa mũgate kĩgwĩrĩire jeshi ya Midiani kĩamang'aũrania kĩamahota na kĩo akĩmwĩra kĩroto kĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũneanĩtwo kwĩ moko-inĩ ma Gideon na no igua nĩ thũ iroiga yukanona ti jeshi ya Isiraeli agĩthiĩ akĩra andũ ake atĩ Ngai nĩ aheo ishara na rĩu rĩ
ishara yo wahe ni atiriri ni atuhete uhotani ndera kuga atiriri Ngai no akuhe kiroto onoko nduri urona uhotani ri tuge urahoya wira Ngai akuhe kiroto ya ukuoni ati already ni akuhe rekire guhende mwere da twajagia kanithari ni ndahunjirie open air meri mugwanja throughout every evening na koragwo de wika ndaiga speaker riu ni gakinyira handu ngigua ona hatiri mundu wahonokire thiini wa meri iyo tiga ni mutumia umwe wokire na undu ucio nwani erikarejira mutumia ucio oirwo ni mutumia ungi haria kasarani ona haria ruisabu haria ndaraca-ini iria i haria iguru ruisabu akenda kwiguithia thi ahurwo ni ngari akue Rĩrĩa atuire kwĩikia mutumia ũyũ akĩmũria atĩrĩrĩ were nĩkĩ akĩmũhe mathĩna mangĩ njikaraga mwĩka akĩmwĩingĩra ngari harĩa mũigire rĩ amũigire hau ndahunjagia koguo we oima rĩ ũcio nowe mutumia ũrĩa ndonire oka na tũkĩhoya nake na mutumia ũcio Ngai akĩmũrathima mũno haya hĩndĩ ĩyo ndahunjagia ũguo ndĩ very discouraged rĩ nĩndarotire kĩroto ũtukũ ũmwe nĩ no wega gũna kwaria practical na ngĩrota ngĩhũra mũbira no ngĩhũra mũbira rĩ ngĩona nĩ ndaingĩria na ngĩũkĩra Dokire jugere it was on a Sunday morning. Ndakwira uhotani ura ndonire kanitha. Ona best ona tondu ndahunjagia ndi wikira kanyumba kau ndari hagaciringi 3,000. Rugai ni aturathimete ne hete ni atuhete aitu. No rutine ru ndonire mbeca itari ndona tondu ndonire sadaka ya ciringi 2,000 na magana mau sadaka ya ngegirie. Na mwireti wari tondu wa mbeca cia muthemba ucio ndia cionete mama ndonete ona gaciringi 50 30 ona ringi ndirathoma ndi iki na hagikuhono agiuka mwireti na akihonoka bendagia nguha koguo ri Ngai ni aheire sign atiri ni ahete uhotani na kumanagia ri tugigithie riu ona Ngai ni agiturathimite muno riu kuga atiri ona no urote for example he muthike mwiroreri example for example no ukorwo uhoete muno Ngai akuhe wira kana uhoe Ngai akuhe muthuri kana Ngai akuhe mutumia kana Ngai akuhe breakthrough ire urenda no urote utuku ugitengera wihenya-ini andu amatengagira no andu atuona TV ni magitengera kiria bena nguo cia gutengera ukorwo no watengera 100 meter na thiini wake hoto wone niwe weka atia iyo ni sign njega Ngai arakuoneria atiriri already he uhotani kete atia ono ngoro right na uhotani nduri moko ona kana ukorwo timu iria uroigiriria ukorwo atikuhura urahura he timu ya mupira uroigiriria ndu kione kuri Arsenal case na mundu wothe ni ari ta World Cup ni raje hari timu ino raigwo ni reka atia uko thini wake no arota kiroto either weri kana timu iria ura support ri ni aingiria na ni kugererio reka atia iyo ni sign ni mu kiria ni sign ya riri Ngai already ni igwite mahoya maku ona ukorwo ndunyitete kindu kiumo na moko tondu riri Gideon ri he ndari hotani anyitete na moko matiathiete ba ona ari na hahu nyingi muno mai aina ina goguo no riri igwire kiroto kiu ri akigia na hinya Ngai ni amuigwe Ngai ni akuwe ni kari jaga atiriri ni akuigwete amen tukiuga amen haya namba ndiramya tu namba k number 6 ni number 6 haya Ngai no akorotithia kiroto to show you of your future destiny ukuonia muriri kirigiririo kia matuko maku ma mwisho uri gakorwo gikite atia tondu Ngai etagwo Alifa na Ome niwe kiambiriria na niwe mwisho Ngai ni oraga kiambiriria mwisho utaneka atia na no enda gukuonia haya ni tuthome thiini wa riri Genesis 37 muhari wa kenda kiambiriria 37 muhari wa kenda maandiko makauga atiriri thini wa kiambiriria 37 in verse number 9 ningi akirota kiroto ringi kiroto kingi mundu ni Yusufu agikihe ario aithe uhoro wakio akiuga u atiriri riu ndikurota kiroto kingi na nikio giki riua na mweri ona njata 11 ikinyinamirira cienyihirie hethie na mbere nake Yusufu akira ithe ona ario a ithe uhoro wakio ithe agikimukania akimuria atiri kai kiroto kiu urotete gigitarie atia anganie na nyukwa ona ario a thoguo twaya gukuinamirira we
muthuri ucio ti mutauri wa iroto ni mutauri muthuri ucio ri ataurira Yusufu kiroto giake na tigani andu matamenyaga roho ria wa gutaura iroto tigani andu magithukia kipawa keu uri oho uyu arota onio atiriri riua na mweri na kiuga atiriri kari nie nyukwa nani mamu wanyu na nie ri na your brothers 11 ri korenda kuga atiriri ati ni mageka atia tento gakoinamirira we we uria we uria Yohana kuinamirirwo no Ngai onagia Yusufu uhoro wa rucio rwake ni kuri andu aingi muno mundu arotaga haha na ukarota wina gwaku wina nyumba thaka muno na wina gwaku no giukira urakora radio ni hindi arakwira umia hinge yo murakora na kwirite we urendia kana inge agutha ri na no radio ndindageithagia mundu ndageithanagia oiga ndi ndoka kire ndoka endia rĩu rĩ mundu uyu ri onagio uhoro wa kindu gitagwo rucio rwake destiny no nita na ni kuri mundu ungi urotaga ukona nginya ona no wiyone wikuruta America no wiyone bina duka nene muno supermarket na tikuga ati undu ucio ri Ngai akuonia ri it is not now Ngai arakwira uhoro wa rucio na undu ucio ri urakuonia uhoro wa future yaku ni tondu Jeremia 29 ri mwari wa 11 ri yuga Ngai ena mubango mwega iguru ritu mubango wa wega na ti mubango wao ti mubango wa uru kugo in a dream God can show you what will happen in the future uria gwekikaru ona no wone nginya ugiko hiki no korwo ri ana right now watire mundu kuritie ona nduri thini wa relationship kana ugakorwo na mathina wina maingi muno Ngai ni akuonia wikite hiki munene muno Ngai ni akuonia wi tungata-ini rĩngĩ na wĩ mũcirika right now arakuonia ũkĩigĩrĩra andũ mkĩ nĩ kuona ona cionje igĩthiaga na hĩndĩ wona ũguo rĩ handũ ha gweterera rĩ ukanjia kwira andu akanitha wanyu atiriri jitunyitane turi atano haria mundeithie kuhingura haria nona no oraga kiroto kiu tondu nwagia na rebellion na Ngai ndekwendaga uguo arakuonia uhoro wa rucio nona kana wone muhiki wa Ngai ati mwathani arenda nyume kwa muthuri uyu jethe mundu ngitugwika ohi ndu kuri andu makoragwo mahana uguo na ringi Ngai akukwenda kuonia atiri mundu uri aricenjia na no murika nginya ohi ndiuga nwanyito ndenda kuga kuguo ri it is to show you of your future uria ugatuika wanyita haide tuthome thiini wa Genesis 41 verse 32 kugo ndukamake decision ene Ngai agikuonia kiroto kigie future ri tiga gukiharakisha be patient wanyita be patient Genesis 41:32 Genesis 41:32 kauga atiriri na riri gitumi gia Firauni arotithio undu ucio keriri ni undu ati Ngai ni atuite na ma ati ni ekuwika na ni ekuhingia onarua arotire indo ihanaine giki kia kiria kia ng'ombe iria ciari henju ni ukuririkana akirotire indo icio ni ihanaine no Ngai eko uguo amuonia niki ni tondu miaka 7 eroka uguo niguo ageka kana tiguo thutha wa miaka 7 ndamuonagia riwa munagia 7 years na hindi yo ri ona aramutaurira ri gutiri handu karonania ngaragu no ngaragu ni kainge na kiroto kingi cokera maita meriri ukamenya kina gitumi tondu thiini wa wira wa andu eriri uhoro wothe ni wikagirwo muhuri ko Ngai no akuonie no akurotithie akenda gugakuonia rucio rwaku ria ruha taru githoma Genesis 15 no wega tuthomeri verse 12 to 16 ri mundu wetagwo Abrahamu riria arutagira Ngai gongona Genesis 15:12 ri ni anyitirwo ni gatoro nona anyitwo ni gatoro ri Ngai akimuonia uria akenda atuikero haya Genesis 15:12 to 16 mandiko makauga atiriri na riria riua riatuire guthua Abrahamu akigwatwo ni toro munene akinyitwo ni toro munene koguo ri kia akiingira thiini wa kiroto na atiri
agitebeba ni undu wa gutumanirwo ni nduma nene agitebeba ni undu wa gutumanirwo ni nduma nene nake Jehova akira Abrahamu atiri menya na maoma ati mbeu yaku ni gatura ugeni-ini bururi wene mbeu yaku na hindi unginya ndari mwana ni gatura ugeni-ini bururi wene na itungatagire ene kuo nao ni magatura mamenyariraga miaka 400 na ningi atiri ruriri ruu rugatungatirwo niyo ni nie ga rosirithia na thutha wa uguo ni gacoka kuma kuo ena umathi muingi kinyia hau Abrahamu ri gutuika ciana cia Israeli ri ciaikarire Egypt miaka 300 githe tiguo 330 no anyita na Abrahamu ri hindi waronio uri ona ni hindi aretikia Ngai ni akumuhe mwana no anyita mwana uyu ri etwo Isaka no anyita Isaka ri aciare Jakubu ni githe tiguo Jakubu aciare ciana ici 12 ithie Misiri cia andu 72 maima kuo Misiri maima kumema millions mandu na matungate miaka 400 undu cio mundu cio ni arete no ne thini wa kiro miaka 400 Ngai no akuonie miaka 30 kana 40 iroka ikwigie na ringi ona tiwe akenda kuhuthira ciana ciaku ni undu wa promotion yaku nginya Ngai akuonie ugitura America Ngai akuonio ona riri ona wirandi rondi munene muno ugiaka wakite makorofa maingi muno no right now ri na ngokire na kindu ni guteceka ureka atia ni guteceka urateceka kugo ni kuga atiriri Ngai no akuonie no akorotithia agikuonia your future nona aikuonia huyu we ugatuika u thiini wa rucio na tuiga atiriri ndukende gukinya ikinya ria na ihenya ni undu wa kiroto ta kiu ni wega kumatha mwathani andu manatika mawira ni undu wa ati ni ona tena wira ungi munene agire akoima hari ari ageka atia ni tondu ni ona atiri na undu ri aronio ri ni wa miaka ereka atia iroka no tuthiete na mbere haya riu tucoke reke tuwe ru undu wa muico wegie iroto ici mundu arotithagio ni mwathani it is to give you Ngai no akorotithie to give you a certain revelation Ngai akuhe riri uguorio muna nona akuhe uguorio muna haya uguorio tari na andu angi uguorio tari na andu angi haya tareke twabe tuthome thiini wa riri Genesis 31 verse 10 to 11 haya kiambiririe 10 nginya 12 maandiko makauga atiriri Ngai agigitua kundu kuu kuniaru thi namo mai sorry 31 10 kiambiririe 31 10 and 11 haya 31 10 to 11 haya maandiko makauga atiriri kiambiririe 31 kamuhariga 10 na 11 na gugikinya atiri ati hindi iria mahiu mambire kuigutari ngigitira maitho ngiona na kiroto ati thenge iria ciahaicaga mahiu ngirota na kiroto ngiona thenge iria ciahaicaga mahiu ciari manyaga na ciari njugu na ciari mbu nake muraika wa ngao akinjita ngirota akiuga atiri Jakubu na nie ngimucokeria atiri ni uyu haha agikinjira atiri riu tira maitho wone ati thenge ciothe iria ikuhaica mahiu ni iria ire na manyaga na iria ire njugu na iria ire mbu ni undu ni nyonete maundu mothe mari Labani agwikite riu ri uga amen mundu uyu ri ni Ngai ni arenda kumutongia nduri amuonirie ri ati riria mahiu maya magia na murukiri maratuka na marenda guciarana ri akimuhe revelation akinyita muti ona kamuti akiruta ngothi akahagatiga ati riria magia na muruki no nducio wa guciarana akamonithiriria ndamonithiriria ri maciaraga kiria ri undu cio no oneke tari kiria no ni revelation nditu muno Ngai amuheire na rimwe ni wega kumenya ati revelation ira waheo ni we oheagwo
Gwĩtia andũ angĩ maheagwo nĩwe Ngai ahe. Koguo rĩ, rĩrĩa mahiũ macio mage na mũruke na marenda gũciarana rĩ, athiaga akamonereria mũtĩ ũrĩkũ. Noguo nĩguo Ngai arutire ũtonga kwa Labani. Akinengera mũndũ wetagwo Jakubu. Na agĩtonga mũno. Na nĩkĩo rĩrĩa arenda kuma kuo rĩ, nginya brother nginya ciana cia Jakubu higa atĩ we woyo ũtonga wothe wa my father. No awonire through revelation, no waiguithanirie atĩrĩrĩ, reke iria ici na manyaga mahana ũũ rĩ, nĩ ciaku. Na iria cihana ũũ nĩ ciakwa. Koguo iria ciothe ciarĩ noru iria onagĩrĩria nĩ kamuti muti ũngĩthoma rũgano rũu athiaga cionereria ũndũ wa wonirie ũtukũ. Ngai no akuhe revelation in a dream yore ũgwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ona biacara cia andũ ciothe cicokete thĩ rĩ, akuonia yaku ũrĩa ũgwĩka atĩa? Revelation. Revelation etarĩ ya kawaida Ngai nĩ akũheaga. Is through a dream. Haya nĩtũthiĩ thĩinĩ wa Matthew 27 verse 19 tuone ũguo ũrĩa ũngĩ haha thĩinĩ wa kĩroto. Matthew 27 verse 19. Haya, Mathayo 27 kamari 19. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo aikarĩire gĩtĩ kĩrĩa gĩa cira. Mũndũ wetagwo Pilato na nĩ Jesũ acirithagia, aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa cira. Mũtumia wake akĩmũrekeria mũndũ akĩmwĩra atĩrĩ. Mũtumia wake rĩ akĩmũrekeria mũndũ ehanĩte ũrĩa jaji akoragwo harĩa, nake mũtumia wake ekũrĩa akĩmũrekeria mũndũ akamwĩra atĩrĩ, menya wĩke mũndũ ũcio mũthingu ũndũ. Wenya wĩke mũndũ ũcio mũthingu ũndũ. Nĩgũkorwo nĩ thĩnĩtio mũno ũmũthĩ na kĩroto nĩ ũndũ wake. Nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ thĩnĩtio mũno na kĩroto nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo nĩ gũtuĩra mendaga gũtuĩra Jesũ. Na nĩwamenya Pilate rĩ athiaga akamũtwarĩra Herodi amũcirithio na ndarĩ na mahĩtia rĩ akamũcokeria Pilate. Biblia yuga mũthenya ũcio nĩ magĩire ndũgũ tondũ marĩ political enemies. No rĩu haha rĩ tondũ matiramenya nũ kuri ori matiri na revelation ũyũ no mũtumia ũyũ rĩ akĩgĩa na ũfunuo thĩinĩ wa kĩroto, this is the son of God. Yes. Hallelujah. This is the son of God. Akigena revelation, this is the son of God. Na ti andũ ingĩ mandĩra no guũrio rĩkũ. Tondũ na arĩa Ayahudi wenzake rĩ, moigaga nĩ mũrũ wa Yusufu. Manyita akĩmũrekeria mũndũ tondũ ndangĩagĩthire thĩinĩ wa gĩtĩ kĩrĩa harĩ mũthamaki Pilato aratuĩra cira. Akĩmũrekeria mũndũ na nĩ mũtumia wake akĩmwandĩkĩra gwĩcira kanũti. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, menyerera ũrĩa ũrenda gwĩka mũndũ ũcio. Ithe wa Kamau. Akĩmwendereire mũthuriwe thaka umeke ũrĩa arenda gwĩka mũndũ ũcio nĩ ũtukũ ndikome nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩkũ tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wanga mũndũ nĩ mũndũ innocent. In other words, he is the son of God. Mũtumia ũyũ akĩgĩa na revelation Kristo no kũgerera hekĩro nĩ mweri ona nĩ wega ũngĩkona nganja na ndungata ya Ngai rĩ andũ nĩ mathiĩ makĩpaintaga ndungata cia Ngai ũkona nginya mũndũ na ndarĩ ũndũ wa gwĩkĩte rĩ ugaga mũndũ ũcio nĩ fake nĩũgana wĩrĩ kũrĩa andũ mahana ũguo mahũraga everybody. Nĩ wega nginya wĩre Ngai akũguũrĩria atĩrĩrĩ Pastor Wiseman Njoroge no Pastor Frani no kanitha ĩrĩa rĩ ta hekĩroto mwathe ta nguũrĩria kanitha ĩrĩa nĩ yama kana ti yama to tũrathiĩ bride rĩ andũ mararuga andũ marathiĩ na fresh. People are changing one church to another. Ona ukiuma hau ndũramenya harĩa wathiĩ ona ndũrathiĩ na revelation. Yoka no ndiga mũndũ agacenjie kanitha tondũ assignment yaku nĩ ĩthiraga handũ na itũmi citũmaga andũ macenjie kanitha. Assignment no ĩthire handũ wĩra ũrĩa ũrarutaga handũ harĩkũ handũ hau no hũrwo transfer ũtwarwo kũndũ kũngĩ kũndũ kũu no ũhike gwĩtuĩka ndũrĩ gĩthomaga gĩtũmi nyingĩ. No rĩu rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tarũ mũtumia ũyũ rĩ arĩ ũguũrio mũnene mũno atĩ mũndũ ũrĩa nũ ũndũ arĩ na amenyaga atĩrĩrĩ this is son of God. No revelation ĩyo yokire rĩrĩa mũtumia ũyũ arĩ thĩinĩ wake thĩinĩ wa kĩroto. Koguo thĩinĩ wa kĩroto rĩ Ngai no akũguũrĩrie ona akũguũrĩrie atĩrĩrĩ tarũ nĩ kũrĩa mũirĩtu nĩ ũrĩtio nĩ mwanake tarũ he mũirĩtu ũmwe ũrĩtio nĩ mwanake rĩrĩa ũrĩtio nĩ mwanake ũcio rĩ ndamenyaga mwanake ũyũ rĩ ona okĩte kwĩhonokithia ona ndarĩ no honokio genuine tondũ eraga mũirĩtu ũrĩkũ no ke mũirĩtu nĩ ahoete mũno tondũ atũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai ũtukũ nĩ arotire mwanake ũyũ ũtukũ akĩnyua thiga kanitha-inĩ. Rĩu rĩ kĩroto kĩu rĩ kĩrenda kuga atĩa
ona ni wende roria weri skirenda kuga ate ko we pastor wa mundu ena mitugo etari miega mundu uyu ri akimenya atiriri mwanake uyu ri no kanitha-ini ni akeingirire no tita waku na mwanake ucio ri aramuona haria kanitha-ini ni andu marathoma ri we ni thigara ciake areka atia aragucia maundu ena tu no kanitha-ini no kanitha-ini na muire tu uyu ri Ngai ni amuteithirie muno na agituika wa kumwira mwanake uyu atiri for now ndikwenda gwika atia kuhika yule amwirire no akimuhandurire wega for now ni ndigwo kwamba gwika atia na mwanake ucio no kanitha wekire atia aumire no kanitha weimire na agi expose muturire uri aturaga naguo ito rukura kwihithehithite kuguo ri through a dream ri Ngai no akuhe revelation nego na kuonithia atiriri kiria kirandia ri niki ukamenya kiria kirakuria thini wa itua riri urenda gwika Ngai akuhe ugurio muthumia uyu ri aheirwo ugurio kugerera heki kugerera heki roto na uri ndarike maundu macio mugwanje dio kana tugwithia break niguo tuigwe ri muka hanini niguo tukorwo tugicokereria niguo turikiriria amen Para
Hi there, marito makwa ni Magi wa Mbogo. Muthenya wa umuthe ndoka kumurehera project itu ire twinayo njero ina nyuki ireto Great Oasis Gardens na nyuki na project ino irokitetwo ndagika 10 tu kuma Cedar Mall na tore direct opposite Mount Kenya Wildlife Estate at Olpajeta. Ningi ni tugutetie barabara ya Nanyuki Rumuruti Road na barabara eno negwikirwo rami ni thirikari koguo wona wa invest thiini wa project ino goka kuma tauni ya Nanyuki kana kuma Rumuruti kuri uri koragwo kiuma ni ndagika nini muno gukinya project ino ni turatanya gukorwo na GMC Entertainment Center tere tukoragwo nayo Kitengela ni turatanya gukorwo na police post ni turatanya gukorwo na kiwanja gya ciana gya guthakira playing ground na ni turatanya gukorwo na community ground na wona wa invest thiini wa project ino maundu mamwe mamaria tureka thiini wa project ino ni tugwaka itangi nigetha project ino yothe tuka make sure ati andu aria mara invest hari mai ni marakorwo makiflow and then undu gitureka ni turekira faraishi maraming twasheka maraming nigetha ukahota ku access project ino live ukahota ku access plot ya kuraivi na twina caretaker thiini wa project ino uria urakorwo ku 24/7 maundu maria ungihota gwika thiini wa project ino no uhote gwaka nyumba ici cia holiday homes no uhote gwaka mall no wake apartments then undu uria ungi ningi mwega muno wa project ino ni gukorwo atiriri tondu ihutĩtie barabara ino ya Nanyuki Umuruti Road no uhote gwaka petrol station taizirie twina cio thiini wa project ino ri twina 8 cia 50 by 100 twina quarters cia 100 by 100 twina no ugure nuthu eka no ugure eka no ugure eka idano namba yakwa ni +254 722 355 107 goko activate tukauga tiga ni inywe tutigikinyite ha tukinyite na tukamucokeria ngatho muno na nitumutete na niturauga ati Ngai amurathime na arathime wira wa moko manyu. Thank you so much. God bless you. Welcome, you're watching Look Up TV. On this show, where we invite masters, captains of industry. It's all about working in teams. Customers are happy. It's a good month. The markets are good. I mean, those are very exciting moments. Ladies and gentlemen who tell us where and how to find money and put money in our pockets and how to go about doing business in the best possible way. For me, I'm not serving myself. I'm serving community. Israeli, never die.
Okuna menya wakuwa maodo Ikurai maitho Tegai matomuigwe Kaiwa Israeli Alia moyo Kaiwa Ifuraemu Isaka na Jakubu Usiata Zekaria Na modere moyo Nego bokade aku gaire tomaga ay maria mari oro maluno abade kani lehana nabura uigoreri oi urutane ay maido ay matomuigwa ay waisiraeli ay moyo ay waifuraemu isaka na Jakubu usiotazekalia modere moyo Emobi waida siode ne wewe gwateirwa Jakubu wakwe na Israeli Muhiriga waku nereiga iriaku Utware akuteva mona na waida Ai maido Tegai matomuigwe Kaiwa Israeli Alia moyo Kaiwa Ifuraemu Isaka na Jakubu Usiata Zekaria Na modere moyo Ikurai maido Tegai matomuigwe Kaiwa Israeli Alia moyo Kaiwa Ifuraemu Isaka na Jakubu Usiata Zekaria Na modere moyo Na modere moyo Na modere moyo Esto Empire Records. Narekoroga iwakwa Naokea odadime Ojarara meria mehaka yako Narekoroga iwakwa odadima Nayo mehaka yako umeararamie Nakuogoko waku Utora igoro riakwa Ujererie Ndoshia gikeno giakwa Kwari na mundu umwe Wetagwo Jabezu Aciaritwo na ruo rwingi muno Agikuririra umucenjerie muturire wake Ukimuigiria merireria magoro yake Narekorogai wakwa wadadima Nayo meaka yakwa umeraramie Nakuogoko waku utore igoro riakwa Ujererie Ndoshia gikeno giakwa Kidathimio nanie nigikidirikane Ndaguthaitha ndinyihitie ndi mbere yaku Ndirĩ na ũngĩ tiga nawe Ngai wakwa Rĩrĩ nĩ ihoya kuma ngoro-inĩ yakwa Narekorogai wakwa wadathima
yakwa. Hallelujah, Mothamaki wa thamaki Ngai, harĩ maũndũ we ũtĩkaga, ndarorangaga ciugo ciaku gathengio, kũrĩa ũndutĩte we mũnyũngi, waria Ngai ndingĩhota gũtara. Ndikwagĩrĩra niĩ ndiagĩrĩire, nĩguo mwathi wakwa njĩtanio nawe, nĩkwĩrutĩra we werutĩire, kũgerera maruo njĩtanio nawe. Ciana cia Isiraeli werũ-inĩ, rĩrĩa manyoteire kumagĩte maĩ, warĩirie Musa o werũ thanju, arika ihiga twaku makĩnyotoka. Ndikwagĩrĩra niĩ ndiagĩrĩire, nĩguo mwathi wakwa njĩtanio nawe, nĩkwĩrutĩra we werutĩire, kũgerera maruo njĩtanio nawe. Hallelujah, kũgerera maruo njĩtanio nawe. Mothamaki, hallelujah, kuoya kĩhembe ngũinĩra rwĩmbo, tũrĩa Miriam akire rĩrĩa Mwathani wamakĩririe iria itune, arora hotani wakwa gĩkũgoca. Ndikwagĩrĩra niĩ ndiagĩrĩire, nĩguo mwathi wakwa njĩtanio nawe, nĩkwĩrutĩra we werutĩire, kũgerera maruo njĩtanio nawe. Niĩ nĩngũraha mawĩko maku, tondũ we nĩũtuĩkĩte mũrata wa ma, hatarĩ na thogora ndĩhĩte, nĩkĩo niĩ ngũina rũrũ ndaririkana. Ndikwagĩrĩra niĩ ndiagĩrĩire, nĩguo mwathi wakwa njĩtanio nawe, nĩkwĩrutĩra we werutĩire, kũgerera maruo njĩtanio nawe. Kũgerera maruo gĩtuĩka waku Ngai, nĩkĩo niĩ nginyaga na nĩ ihoya rĩakwa korwo watigwo, baba ũkinyĩrie ũtugi waku kũrĩ arĩa othe morĩtwo nĩ hinya Jesũ, onao magĩe woira nĩũrathimaga. Ndikwagĩrĩra niĩ ndiagĩrĩire, nĩguo mwathi wakwa njĩtanio nawe, nĩkwĩrutĩra we werutĩire, kũgerera maruo njĩtanio nawe. Ndikwagĩrĩra niĩ ndiagĩrĩire, nĩguo mwathi wakwa njĩtanio nawe, nĩkwĩrutĩra we werutĩire,
Kereka igoro inedayo mutige mutangeka ige murekereria mutonyerere maine oi mureria makombe uria wamekagiro nikuona makombe ona leu aliongoyo Nyoy Mario Ragereka Nagireka Uboteke Mukaire Nakayo Nemukuheke Muko Mukoleria Makobe Arahoka Ukoleria Wewararia Uko Igawa Bikira Arahoka Ukoleria Uwezifuri Seirie Nawoza kwa hoto Lenyanewe wa hoto What
kiugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga agĩkagia kĩeha akarehe gĩkeno akongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũkoreria makũmbĩ arahũka ũkorerie we wararĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũkorerie huho icitũrigicĩirie na wona guoto menya nĩwe wahotwo mũkoreria makũmbĩ arahũka ũkorerie we wararĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũkorerie huho icitũrigicĩirie na wona guoto menya nĩwe wahotwo. Kiria rushini rwega guko kwa Muthingi TV kiumo gya gutherema thiete na mbere gukorwo kirumirira tafarira ya Gwitheria rushini na tena ndugatia Ngai Pastor Wiseman Njoroge niwe turakorwo tukiaria nake rushini rwega uhoro wigie iroto na utauri wacio ni akorwo agitwira maundu matiganete megie niki gitumaga Ngai ahuthira iroto gukorwo agigitwariria na ni drama tuguthie thiini wa gikirika kiu kingi niguo tukorwo tugigitiriha tafarira ya Gwitheria rushini. Karibu sana ndugatia Ngai nitwacokeriria. Asante sana. Leo ndio tugiye kwegeda undu tureta dream and interpretation. Utauri wa iroto. Na no ngeria gukuhe okiria ka tondu iroto ni nyingi no nyendie tare guideline. Ungirota undu munare ungirutaura atia kana Ngai akoragwo akienda kuga atia. Tariu ri thini wa iroto thini wa Bible Ngai ni ahuthagira nyamu animals akienda kuonania undu muna. Tariu ri dutura ri irugamagirira roho mutheru nituguo dove stand for the Holy Spirit. Kagondu ri karugamagirira mwathani witu Jesu Kristo. Na muruthi ri kindu kirugamagirira Jesu e muthamaki tondu kagondu karugamagirira Jesu e mutharabaini na guo muruthi ri urugamagirira Jesu e muthamaki. Koguo ri rimwe no urote na nyamo no nduramenya uria ireka atia irani na ngwenda turora irio tutaigire ithaka inyaka na ithano ungirota na nyamo fulani no uria Ngai angenda gwika atia gukorwo akiuga. Haya, when you dream with snakes and frogs, snakes and frogs uguo ni kuga atia thomera thiini wa Exodus 8:7 to 8. Exodus 8:7 to 8. Ugirota na nyoka na ciura uguo ni kuga atia Ngai ni ahuthagira ona we mwenyewe ri nduture rugamagirira roho mutheru na gaturume karugamagirira Jesu e mutharabai naguo muruthi urugamagirira Jesu e muthamaki ni ikoragwo cie symbols. Ngai ni ahuthagira nyamu toro no ciake akenda gukuruta undu muna kana guthomithia undu muna. Ungirota na nyamu ici rienda kugweta haha ri undu ucio ni kuga atia thomere Exodus 8:7 to 8. Haya ndirathoma thiini wa thama 8 7 nginya 8 maandiko makauga atiriri nao ago magika o ta uguo na ugo wao magigituma ciura ciambatirire bururi wa Misiri. Hindi iyo Firauni agita Musa na Haruni akimera atiri thaithai Jehova anjehererie ciura ici na ehererie andu akwa na nĩngwĩtĩkĩria kĩrĩndĩ kĩu kĩanyu gĩthiĩ nĩguo gĩkarutĩre igongona rĩa kũhaka Jehova. Thoma harĩa soka chapter 7 thome verse 10. Exodus 7 verse 10. 7:10 ikauga atĩrĩrĩ
nao Musa na Haruni magigitonya kwa Firauni magika o ta uguo Jehova amathite nake Haruni akigũithia ruthanju rũu rwake thi harĩ Firauni na ndungata ciake na ruo rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ. Hĩndĩ ĩyo Firauni agĩcoka agĩta andũ arĩa ogĩ ona andũ arĩa aragũri a maheni na rĩrĩ acio nĩo marĩ ago a Misiri nao magĩka orota ũguo na ũgo ũcio wao. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ andũ acio othe mũndũ o mũndũ nĩagũithirie rũthanju rwake thĩ na ruo rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ, no rĩrĩ rũthanju rũu rwa Haruni rũkĩmerũkia thanju icio ciao. Amen. Musa bara ĩrĩa arũaga kũrĩa Misiri rĩ yarĩ bara ya political. Yarĩ a spiritual battle. It was not a political battle gatagatĩ gake na Firauni. Ti throne ciarũaga, it not between the throne. It was a spiritual battle. Na nĩkĩo ũrona haha atĩrĩrĩ agwaya marekia thimbo ciao nĩ ciatuĩkire kĩ? Nyoka. Na no rĩrĩ Biblia yugaga atĩ nake Musa arekia yake gĩtuĩka no ya Musa nĩ yathamirie kanua na ĩkĩmeria kĩ? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hinya wa Ngai nĩ supreme nĩguo mũnene tondũ shaitani akĩingatwo matu-inĩ rĩ ndatunyirwo hinya ũrĩa naguo acona iheo ciake ndatunyirwo shaitani hinya ũrĩa aimire naguo rĩ wa kĩmũraika arĩ onaguo nona na ndũngĩhota shaitani ũtarĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo. No ugue mũndũ tarĩ mũhonoku ngwa niĩ ndiĩtigĩrĩte shaitani ona ukanga niĩ ndiĩtigĩrĩte kũrogwo gwĩkuo na kĩrĩa kĩkĩgirie ũrogwe na ũgorogoke nĩ thakame ya Jesu o ta ũrĩa Ndari 23 ciugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ uganga kwa Mũisiraeli gũtirĩ uchawi kwa Jakubu nĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Koguo rĩrĩa warota na ũhoro wa nyoka rĩ na warota na ũhoro wa ciũra rĩ nĩ kuonania atĩ hena roho wa uchawi ũrarũa naguo. Aya nĩ tũrona ciũra na tũkona kĩ na nĩ symbol cia nyamũ cia witchcraft. Ũngĩrota thĩinĩ wa medical rĩ nĩ harĩ nyoka ĩrĩa ya Musa yonanagia ũguo harĩ sign ya mandagĩtarĩ githĩ tiguo nyoka ĩrĩa macũthagĩrĩria. That's another thing tondũ onanagia ũhoro wa nyoka ĩrĩa ya kĩrĩa but spiritually ũmenye nyoka ĩrĩa nĩyo yahenirie mũndũ harĩa na rĩrĩa shaitani endire kũhenia mũndũ aingĩrie thĩinĩ wa nyoka akĩanjia kwarĩria kĩ na nyoka ĩyo ĩgĩkacwo ĩgĩtuĩka ndĩrĩ kĩrĩa. Koguo rĩ harĩa hothe ũngĩkarota na nyoka kana ũkorote na ciũra Mwathani arenda kuonia atĩrĩrĩ mũndũ ũcio warotera ũguo kana ũguo werotera hena roho wa ũganga ũreka atĩa ũrakũrũithia. Number 2 tondũ ndĩrona haya number 2 ũngĩrota chased by dogs ũguo nĩ kuga atĩa ũrateng'erio nĩ ngui ũguo nĩ kuga atĩa Philippians 3:2 harĩ kumwe tũkũrora na maandĩko ndũgakiuga ndĩrataũra oro ũguo. Philippians 3:2 haya tũrathoma thĩinĩ wa Afilipi 3 mũhari wa 2 maandĩko makauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Afilipi 3:2 wĩmenyagĩrĩrei arĩa mahana ta magui. Mwĩmenyagĩrĩrei arĩa mahana gĩthũngũ yuga beware of dogs. Na Revelation ĩkĩga atĩrĩrĩ ngui itigeka atĩa itikaingĩra thĩinĩ wa Bible dogs are symbol of immorality. Spirit ũngĩkora ũteng'eretio nĩ magui kana kũndũ kwĩna kĩrĩa spirit ya immorality ĩrenda kũrũa nawe. You have to be very careful. You have to be very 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 careful. He kũndũ ũthengeirwo mũtego ũngĩkũingĩria thĩinĩ wa immorality ũkũrute kĩhiko gĩaku kana ngoro nĩ mũhiku rĩ ũkũingĩria thĩinĩ wa maũndũ macio ma immorality. Wanyita Maria Paulo erire Timothy emenyagĩre ngui rĩ is a symbol of that thĩinĩ wa Biblia. Koguo karotana ngui rũgamagĩrĩra spirit yake roho ũcio wotharia ũkarota rĩngĩ nĩcio igũthũrũrũkĩirie kana nĩcio igũtengenete tugire atĩrĩrĩ ĩno no guideline tũraheana ũrĩa ũngĩhota gũtaũra na symbol ya nyamũ ici nĩ kuga atĩa. Number 3 ũngĩrota being chased by bees gũtengerio nĩ njũkĩ. Wanyita gũtengerio nĩ njũkĩ ũguo nĩ kuga atĩa. Tũthomere Psalms 118 verse 12. Psalm 118 verse 12 ukauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 118 na muhari wake ni wa 12. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ Thaburi 118 muhari wa 12 cianjigĩrĩire o ta njũkĩ
Rĩu ikĩrĩ horu ta mwaki wa mĩigua. Aya thoma rĩngĩ. Cianjigĩrĩire o ta njũkĩ. Ya gĩthũngũ yuga they surrounded me like bees. Rĩu ikĩrĩ horu ta mwaki wa mĩigua. Ta mwaki wa mĩigua. It is kũrota ũtengeretio nĩ njũkĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, attack from unexpected place. Unexpected. Yani handũ taratarajia attack ĩrĩa ya hinahi. No anyita hena maũndũ megũkũhithũkĩra. Mahana take Daudi araiga atĩrĩrĩ, they surrounded me like bees, but in the name of the Lord I destroy them. Njũkĩ ciũkaga o rĩmwe. Ciũkaga o rĩmwe. Nona na attack yo nĩ handũ ũtegwĩkĩte atĩa? Ũtegwĩciria no gũke njũkĩ cigũtharĩkĩre. Ndũgwĩciria no igũtharĩkĩre. Rĩu ũngĩrota na njũkĩ ũguo nĩguo imeinaga atĩ we expect at na njũkĩ nĩ ciũragaga andũ. Njũkana no ũguo no ikũrage. Njũkĩ no ikũrage itirĩ itherũ. Ũguo rĩ na nĩ kĩndũ ũtekũbangĩte. Ona no ikorwo Ngai enda gũkuonia kwĩna accident mbere. Njũkana wanyita to mũhaka ikorwo road accident atĩ wone ngari nĩ cieka atĩa. No ikorwo accident. No ikorwo atĩrĩrĩ hena attack ĩbangĩtwo unexpectedly. Ũndũ we ũtebange ũndũ ũtebangĩte. Njũkĩ nĩguo irũgamagĩrĩra. No tuthiĩte o hamwe. Haya tuthie Jeremia hatukabe guthoma Jeremia 13 verse 23 tutanaheana na ya namba 20 ya namba 4. Jeremia 13:23. Jeremia 13:23. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, wali ũhoro wa nyamũ cie symbols iria Ngai aragia nacio. O ta ũrĩa gatutura karũgamagĩrĩra Roho Mũtheru, kagondu gakarũgamĩrĩra Jesu mũtharabai-inĩ, rũthiũ karũgamĩrĩra Jesu mũthamaki. Alright, 13:22 kauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ũngĩkeyũria na ngoro atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte 23. Ndathoma 22. Haya 23 kauga atĩrĩrĩ, Mũkushi akĩhota atĩa kwĩyeruhia gĩkonde kĩa mwĩrĩ wake. Mũkushi rĩ arĩ Mũethiopia kana Mũafrika. Angĩhota kwĩyeruhia gĩkonde nĩ mareruhia. Ona kana ngari ngari ithigithanie mara mayo mathire. Okay, maroro. Makane mara kana nĩ mara. Nĩ maroro, ndo ndirauga mara. Mara mayo, mara. Mara maroro. Mathigithane. Ngarĩrĩ. Ngari haiko atuĩka atĩrĩrĩ. Ndingĩhota gũcenjia maroro mayo. Haya, thoma hau kada ũrĩa mũndũ mũthingu ndangĩka, mũndũ mũru ndangĩka. Inyuĩ ona inyuĩ rĩ, anga mwakĩhota gwĩka wega kuona atĩ mwana menyera gwĩka ũru. Gĩkorwo inyuĩ mũkoragwo muri oru ri muri andu oru ri mutingika wega tondu muri oru. Kĩrĩa twĩkĩndakĩo nĩ tondũ wa mũndũ ũranjũrĩtie ũrĩa kĩminĩte arorotete ngari imaharaganĩtie handũ mũcemanio-inĩ, mararĩ mũcemanio handũ ngari ĩrokera mahuru o mũndũ arora njĩra yake. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa thĩinĩ wa no ũkorwo wĩ thĩinĩ wa group kana thĩinĩ wa kambuni ta ĩno rĩ, the unity is scatter, nĩ gũskata. Ugo nĩ gũskata ngari ĩno na ũru ũyũ wayo rĩ yoka ya hurunja andũ arĩkũ? Nona maroro maya manĩkuo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa andũ acio hena mũndũ ũmwe kumĩra, wanyita mũndũ ũmwe mũru ũtarĩ na nia njega thĩinĩ wa andũ arĩkũ? Ahurunje ngurubu ĩrĩkũ? Yukana wanakora nginya ona handũ andũ me hamwe na kanitha andũ makahurunjwo. Rĩu rĩ ndaro ũyũ ararotete atĩrĩrĩ nĩguo anjũragia ngari nĩ yoka nĩ ya mahuru, nĩ hamwe o mũndũ athiĩ na njĩra yake, no ndĩrĩ mũndũ yarĩa nĩ kũhurunja. Ũguo nĩ kuga atĩa? Among themselves there is an evil. He mũndũ ũtarĩ na the same intention na andũ aya me haha na ũrĩa arenda nĩ kũhurunja andũ arĩkũ? Nena hinya. Na nĩma ũrĩa ekire ũguo nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ he ũmwe hathire harĩa macemanagia makĩhurunjwo nena hinya tondũ ngari ĩno ndũĩkĩre na hinya. Rĩu nayo rĩrĩ nayo symbol ĩno ya ngari thĩinĩ wa Bible ĩrarĩ ũhoro wa mũndũ evil ũrĩa atangĩka wega.
unless acenjie kuma na thiini ndio kana no anyita tondu ngari no hota gucenjia maroro mayo tondu maimite na thiini nake mundu ucio muiro otorio kunjiraga ri abatie guikara uria Ngai amumbite atige kuara ati tondu nagarura njini ndegarura tondu angigarura riri no menya undu ucio na guo gukorwo emukushi ri kana ni undu umirite na thiini ni Jesus ciake na Ngai atumbaga uguo no rete mundu ucio enda kwiyoeruhia ri tuiguaga ona riria mahurwo dawa icio kana manyua kiria manyua ri ati ona maundu macio ni mari cancer tiu kana no amenyo andu ona twana mundu acira tuiro mundu acira mundu acira twaroto ona be hakanitio guciara twana o tuiro ta indi to jisire jiro koguo ri ugati ngariri ni simbo ya ni mundu ni mwale wa ithu itu cirenda gutaurira kiroto tukihunjagia atiri ni megusikatwo ko ni afatie kurwa kudikira unit thiini wa group iriku thiini wa group iriku koguo ngari ni kuga ni kindu gitarecenji ni riri mundu muru ri ungirota na ngari ri ungirota na ngari ungirota wina mundu ucio urota tari na ngari ri no ni atiri mundu ucio ri hypocrisy ona tareka wega ndangihota gwika wega tondu ngari ndingicenjia na mundu acenjagia kuma na thiini uguo ni kuati uria wothe wi thiini wa Kristo ri ngirita gituika kiumbe kieru ko no ucenjirie na thiini tiguru no anyita tiguru koguo ri ngariri ni simbo yo ya riri ya ivo ria yumanaga na thiini itangihota gucenjia haya ungirota na mbia dreaming with that andika hau atiriri it is a spirit of poverty roho wa riu hindi wanjia guthina ri tiringi ni ria wanjia kurota na ki na mbia na ngunguni ano thoma 1 Samuel 6:4 First Samuel 6:4 to we be thiini wa Bible ti ati ndio ndiraruta atiriri ndio ati ndiraruta butu 1 Samuel 6:4 First Samuel wa mbere ithathatu inya mandiko makauga atiriri Samuel wa mbere ithathatu inya no makiuria atiri kindu kiria togo kimutwarira kia igongona ria mahitia ri niki ni ria ithandu kuria mathaniria yetwo rigatwarwo kwa Filisti andu ucio macemanirie na mathina maingi muno na mirimo maingi muno na ikuo nyingi muno na makirwo niguo undu ucio thire ri no muhaka macokie ithandu kuririku niguo marori ati tukuricokia atia magikimera atiri ni tunyamu tutano twa thahabu tutarie ta ngai icio hamwe na tumihianano tutano twa tubia tumihana tutano twa tubia tuthondeketwo na thahabu o ta uria anene acio a Afilisti maigana ni undu ni ihura ria mithemba oro umwe ria mukinyeire inyuothe na anene yanyu andu ni mathinitio uria wothe mekaga ri gutiri ndu wa fauraga roho wa poverty ukiingira kundu kuriku makirwa atiriri ati kuringana na roho uria uramuhura ri thondeka ndutai sadaka ya tubia na tukoro twitwa thaha twitwa thahabu koguo ri mundu ni afatie kuruta sadaka kuringana na thina uria wake ureka atia kuringana na thina wake tondu ithu tutikoragwo na mathina mekite atia mathina maanaine makirwa atiri sadaka icio ri cigukorwo cicipitwo tubia tondu spirit ya poverty ya mahurite kundu kuriku koguo ri mbia ri na riria mekire uguo magithondeka ri ithanduku riu ria coka ri uhoro ucio wa mathina macio ni mekire atia koguo mbia ri ungikarota gwaku kwina mbia ni urote kwina ngunguni na nyamu icio urugomagira roho wa poverty tondu ni mbia ri tawe muthuri twathomaga nake kija panya ni mbaya sana mchungaji kimuria niki unaona hii suti yangu yari oro haha nona yari kalimo oro haha onekaga niho yeka atia yari roho wa guguthinia kugo poverty ri yani mbia irugomagira spirit yake spirit ya poverty haya number 6 Tega ni korora iroto ta 20 niguo icio ingi ungirota ugeria kunyitania ri no menye uri ungitaura okay atume kunya mutuge atiriri ungirota when people are chasing you ungirota ugitengerio warota thini wake no togitenge na ndocio matiraguti batwaranite nawe hakwa haha uhumire na matiragutiga
na ono kirikia kiroto kiu no gutengerio gwikite atia iuga ni spirit ya defeat already we mundu muhotererie nwanyita tondu ungithoma thini wa Efeso 6 ri indo iria Ngai aheanire cia mbara ri gutiri kindu aheanire gia gwikuneka na thutha hari na ngofio yake yo honokio hari na ngo yake yo thingu hari na gako gaka gake ni hari na iratu cia ijina na ruhio thini wa na thutha ri hatiri kindu kiaheanirwo Ephesians 6 yukana uyu uguo thini wa indo citu cia mbara gutiri kindu na thutha ni tondu wake Ngai da intendete utanire your back to your enemy ndendaga na hatiri handu Ngai igite ni ukahotwo aigire kure guothe ugakinyithia maguru ni nguhe na ke Jesu akimwira atiriri ndamuhe hinya na wathani na gutire mahinya mago nothing by enemy shall hurt you yukana no anyita kugo na thutha gutikoragwo kindu no anyita na thutha gutikoragwo kindu ungirota utengeretio uihenya ini utengerera ni andu mataragutiga ni ihenya litahana ihenya ukire undu ucio uramira atiriri nuragerera wewe mundu muhotererie thini wa bara tondu ubatie gukorwo uficanite na andu Ndewe kumeta thutha ikinya gwa iki ikumeta na ni kuhotereire na nirakuhota to ni urora atakirwo uramitengeria tondu kono urakimitengeria ri tiko mihotererio mihotererio na nwagirwo ni kuhoya tondu riri ndungata ya Ngai ona ndo manarota tunyoka tukimatengeria nona nwagirwo hote utige guturira ukora no oratu you know ni oratu no Ngai arakuonia uguo niki tondu study yaku spiritual ri you are not a strong person ni weak na ndurahoera hau kiroto ni kiroto tu ndukoragwo no ngihoya wi kiroto ine kithini wa kiroto ri either wonaga victory kana defeat kana gito kugaga warning kana ke kana gutengerio kuo no kiroto utengeretio ni nyokari kana utengeretio wewe as long as uri gutengeretie ni ethutha ati ni arona mugongo umenye yo ni defeat either thini wa marriage ni kuri nginya ona andu mahotagiririo ni wega ona muthuri waku agituika ni aroima ukamuhoera ndukahotererio no karugama nake na ndugakorwo wi wa ihenya ku withdraw andu ni ma withdrawaga na ihenya muno na makahe mipango ya kando chance njega muno haya neguo makahe mipango wa kando riri mutumia mwekire uguo na guko gwaitoga na guko ugithiire muru ri ugerete banana ri gwitagwo atia na kuugo red hill na kuugo uguo ri muthuri ucio wake ri ari mururi riu ri muthenya omwe ri muthenya mutumia ucio nyumba ni arehe yagwire getie kiguthwo igithie gikihingura wocimeni akimwira ati haha hena muiretu wina kana akihingura kimuria niki akimura ni njitagwo Dorini kana uria ngitagwo Diana na ni ndaka kurehe mwana uyu tondu mwana uyu wa muthuri uriku akimwira shaitani uyu ni gukurenganga nduri wona uria kuona akigwo nduri wakua ugukua mu urakwira nikiri kuria murari no cio ri we niwe uwi no gukunigwa gwakwa yukana nona mutumia ucio atuikire violent ire muiritu ucio no guthia thire na agicoka agikiariria muthuri wake na muthuri wake ri agiaponje na mutumia ucio guku ndiroima guku ni gwakwa atumia rimwe ni mawithinduraga na ihenya muno ukahe mundu uria riri ukahe mundu uria chance ya gukuhotereria rimwe no muhako rugame na kiria gigiaku tondu riga riri muthuri ucio gitwa mutumia ucio nikigetuma muhako wa kandu akorwo ni worawini tondu ria woharaci mundu uyu muno na kiru ni kwe kurira katigwe kurira rira ukuni ura andu madifitagwo na ihenya don't ona wona issue teno ruhoya nicio mundu to mutumia to no arote atengereti uguo but what she should do agone issue teo she should pray about it no gena study yaku atiriri ugakimenya what is your right na kiria gigi yaku koguo ungirota twiga ungirota utengeretio niki niwenderoria ni kuhoto ni roho wa kuhotererio na hatiri handu mwathani igite turi akuhoto igite turi makiri yake turi makiri yako hotada no ri mweri ni tuhotagwo ni tondu wa kurekereria kiria twina kio haraka rigi wacemania rigi hari urutaga wira wacemania na opposition wacemania na andu maragukira for nothing uka give up uka give up atene ndungitiga kana mundu agacemania ndona pastor ngatigite atigite ati no kuhunja tondu wacemania na resistant no muhako wacemanie ucemanie nayo na opposition no muhako wacemanie nayo koguo ri ni wega gustahimiri na kwaga kurekereria tondu ni ukuhotererio tondu ni bare eno ungitikira kurwa ni ukumihotana haya twiga atiriri na giki ria ndoimira hahe mundu wahurire ungirota in Paris with a king
or a governor eminete ate niguo njuri kana president kana president in fact na igira president na ke mugweta riu oni mundu mwe wajo wahurire hindi ndo imira haha what does it mean ugirota with a president with a king or kana mundu munene thiu tugeta ma governors orote na kiria it means you are about to be honored wanyita ugirota kirianira nao ugirota mwe hamwe nao iramini atiriri God is about to honor you tondu biblia yuga atiri tuhe agiteo kuri aria mabatie kuheo ki giteo honor to them honor is due koguo ri ugirota na muthamaki urote na governor urote na mundu munene urogo ni political karore character dukarore character cia utarora ri position yao then it's a position of honor tondu mubunge ori ari ona no wage gutambũrwo ni undu wa character cia no position yake mundu cio atongoretie gikundi kinene muno na ni aonetwo na nikio metagwo waheshimi katiguo metagwo waheshimiwa hu ungirota na muthamaki kana president ri kana governor ri iramini atiriri you are about to be honored koguo he handu either promotion honor something like that okay ungirota wearing a garment with stains garment with stain iramina atia wina garment no ina stains kuramini atiriri he kundu ugucemania na false accusation garment ile wina yo ri tondu ungithoma buku ya Zakaria ri Joshua kioneka guo yake ina madoa ni guikirio gikona gwaikirio ni andu ni magwe Joshua tuwe weikirie aikirio no ki ni andu false accusation iyo ni maana ya garment with stain it is false accusation false accusation na maundu macio ri mendaga makudefile uhonokio waku no tuke muhonokio tari na hinya no tuthiete ni namba 9 ora giki he mundu waturirie haha ria twari ho ungirota going back to nursery or primary school warota ugicoka nituge riu wewe ona ndugithomaga urote wi nursery urote wi primary it is the spirit of backwardness no progress ani ndiko itetikanitie na riri na gucokanirira ati uri andu maratagwo atiriri ati tauni ndathoma hundu tagwo riara ati riara old boys no ni nditiganitie na maundu ta macio nditiganitie refu eri andiri na andu acio tunyitane na kuringana kiria gitunyitithane tuthoma na andu kuma banana gondo kuma ku na tunyitanitio ni mathomo na miaka itu riu turi athuri ri twathii gucokanirira ki na mundu athire muturira wake ungina twikire muhunjia ungine makanika ungine murimi ungine ki ungiki ndio kana no wona ungine athire Asia ungine athire ki gucokanirira uguo ni spirit ya backwardness thini wa refu eri ri ndubatie gwetha relationship thini wake ndugagithukie na kuria thutha no atire undu in common kana hena undu in common wa gucokia kuria guguo ri it is the spirit of backwardness ungikaro to gicoka thukuru wina thari ati hingo ciothe kana riri ona he mundu ndeiguire igatiriri we aikaraga South Africa no hingo ciothe arotaga egicagi kwao na guku kangema ndari arote ku Johannesburg na erona kona atiriri eku uri ndatheremaga Johannesburg ora arota makirimo muno magitua kahua na kunu kugura kugura gwa gutua kahua akonaga muturire-ini ucio wa tene na mundu ucio ni athomire na agithi ni mundu ukire South Africa kire na muturire ungi no ndarotaga eku South Africa na aerora ari akona atiri ndatheremaga kure andu angi ni maratherema no we mundu ucio ni abatie kubrekerwo roho cio wa kwaga progress no muhako progress in life and then ku progress ni gwaka makoropa na ki no you should be moving todo life is in stages no muhako korwo ni urathie na mbe ti haria wari kugo mundu ucio urarota acokete na thari mundu ucio arotete primary na mundu ucio ri ena horo wa kwaga guthie na mbere number 10 graduating from university mundu ni kuri andu marotaga riu tio wa primary uyu arota akiheo degree wanyita ena nguiria jiru sinaga kofia akiheo degree akigraduate that is promotion yorugamagirira promotion ati go you are about to be promoted ona ungiona handu ukineo
One God is about to promote you. Na no ikorwo na ti promote in this it is even spiritual. Tondu reke ngwire tawigua kuria gwa shaitani ri he mundu ati level cio ikinyete 33 akiuria ati why 33 makiuga no niyo yari ya miaka ya Jesu mwanyita no na kwa Ngai ri it is from glory to glory kugo ungirota ukigraduate in a university ri undu cio wonanagia atiriri you are about to be promoted on a spiritual tutigana-inie levels kana tutigana-inie levels tutigana-inie ona twakinya matu-ini ri ni kuri andu angi magakorwo mari anene gukira ari angi ona gitonga kiria ri kirakiona Lazaro kirakiona Abrahamu ri Lazaro egithuri-ini kiau Ibrahimu na gikaiga atiriri Lazaro atumwo ti Abrahamu atumwo Lazaro atumwo adahirie mai Abrahamu kure ti mundu wa gutahia mai ona twakinya kure tutikaigana ndio kana uyu uguo Ibrahimu ti agutahi mai cia gitonga ona gigitonga uguo ri kiga Lazaro nikiramenya ona kuria by the way ri ndukanjiri atiriri ri mundu wa honoka umuthiri na ni wega ri ni akaigananio na Paulo uria watecekire muno ni aiji ni akaigananio no hareme ni ndaturite hunjitie kundu thibitari na ni ri ndanahunjiria andu aingi muno na magakua ni ona Biblia ria ngoragwo nayo ya Gikuyu ri ndaheirwo ni mwanake wahonokete wiki igire ndahunjirie bitagwo Maina akijia brother Njoroge ndiari pastor akijia brother Njoroge ndona ni ngukua na tondu ndona ni kuhunjia urahunjia ndagutigira Biblia na ikiheo wahetwo ni tata wa wahonoka na ni wiki cigana tondu anyuaga fangi muno thibitari ahonoka thutha wa wiki igire akinjita kijia brother Njoroge ni ndu wira uria uraruta ntu ri ndahonokire ndakuhe Bible ino na ni mwanake ucio agikua Bible ngoragwo nayo ya Gikuyu koguo ri mwanake wahonoka thutha wa wiki igire ni akaigananio na mundu aturire atecekete ni undu wa Mwathani koguo kwa Ngai ri tutikaiganana ona thiini kwa Ngai ni kuri andu anene Biblia yugaga atiri ria Jesu athire kirima-ini ri uria wapire ri ni Elija na Musa tiove ini Elija na Musa na ndutanuhu ni andu anene muno thiini wake iro in the spiritual realm ri ona araika Ngai githe gutikiria Gabriel na Michael wanyita othe tauri Michael ni mundu munene Gabriel ni mundu kuri araika kawaida aria nomo 40 soldiers ndio mameka juu adiriri muturire wa kwesa acio rero matumagwo no kuri na Lucifer ni mundu munene muno acio araika Ngai ri mari acio atatu Michael Lucifer na Gabriel nona kugo rera kuga atiriri uhoro wa ku graduate from university ri irarugamirira promotion na no ikorwo promote no ngipromote kiro hore even physically no wa promote tondu maundu mothe mabagia kiro na ru mundu ngiona atiriri ndungata ya Ngai tondu hau andu no makorwo confused mundu no one na in a certain level for example no one primary no akona ringi andu angiri tondu anaigua horo cio for example we wi muhunjia ngonaga pastor Njoroge ri secondary na hau secondary ri ni hojagirwo ni gukinyanie no ni ndirona thaici ndi primary okay hale ni hore na tuiga atiriri it is from glory to glory na tuiga atiriri reke ngwire undu umwe reke njuge atiriri thiini wa kiroto ri 75% ri ucio warota no wakuhe utauri a 75% tondu niwe wonio na Ngai atoragiria riri na njira iria huthu kungihotekeka we ungiere ndio kana wanyita ona mutauri uyu afatara tu gukuhigura kuhigura ki ri mundu uyu aranjiraga ararotete na muthamaki ri na akoretwo afutwo wira ri ahurire toima ahurire kirari gimu akijira atiriri akijira maundu maria enda gwika koguo ri mundu ni arenda Ngai amucokie wira tondu yakifutitwo wira ona idaru aranjaragiria uguo ni kuga atiriri ona eno ri ni roka nake uyu we yona akihaica ri no ekuhaica because it is from glory to glory no ndaiga ungikirota higo ciothe urarota wi thukuru ni tugeta mundu ni muhiku na gotagwo ro kuria gicagi makirima ki kayumba karia maikaraga itono no agiuka magicenjagia that is very long na hena roho wa gucoka na thutha na mundu ungimurora nginya physically ri he handu atarakinya haya tuiga atiri graduating from university tuiga niki yo ni promotion ukinegerwo degree yaku kana tu mukado reteka na kuria waga gwitikania nani ukanjira nduretikania ndiratekani nawe tonda na rotangikwo ino graduation ndamenyire ona na he undu hoimerire yes it is promotion ni promotion na riu ri no ri kuga ati he maundu mahindaga maundu maya ona warota oguo ri hena vizuizi iria ciukaga na no muhaka ibunjwo
ma spirit mau metagwo ma delay maria mangigirio kinyi haria Ngai areka atia. Number 2, number 12 jigwe gwari horo iroto 20 no ihana tare guideline ya irio rekaga atia. Ungirota half naked ni kuonania atiriri wehubete nginya haha kianda nduri kindu kana wehubete kianda handu riki warota we nuthu njaga. It means you will be ashamed. The spirit ya aibu kukwaibishithia ewe njaga fio neguka kwa ewe njaga fio tu have naked leo orote leo tuge ni brother arote na ka t-shirt no kuria kenda kagukiri kindu aikarete oguo kana ona ni mutumia no urona we ne nuthu ndari horo wa nuthu half naked eminaga shame no you are about to be shamed na no muhakomenya atiriri ni kairia kariko kau shaitani arenda kukwaibishithia ona ni ndana rota oguo ni kyo ndirakwira oguo we half naked nega korwo riri okay maundu maya ari mamwe ni kiria na moto marutete Bible-ini na mono uragiteteithia but eminaga shame. You are about to be ashamed. Ona ni mundu ngurajirire atirira actually ananeira arajira atiriri akirigu arota ogu akirigu ati nyumire muci atia de hubete nuthu nwanyita tondu ni mutumia ne hubete nginya haha ndaini ukogenda ne street ni athiete riu ri ekiroto ni neje kuria raici eki riu ri ni guthie rugweka ate na ni riu no amenya riu gutukanirwo riu ri it is a spirit of you are about to be ashamed no mwakomenye ni eri eriko either he andu guturapwo you can ona adu maneka atiriri adu mana ikio jera ndo maundu matekete you can ona you are about to be ashamed he had we exposed wanyita tuthie na mbere oria toto tuna dakika ithatu riu total nakedness it means no protection and the glory of God has departed from you. No protection. The glory of God has departed from you. Wanyita Adam ri githe mehia meyonire meki meyonire mejaga neguo kana tiguo meyonire no glory Ngai ni aguthengeire ungikarota wijaga wi wika ndi urabatara repentance na Ngai yake atia akuririkana. Haya ungirota smoking you are not it is spirit of ungirota mundu agismoke kana weri you are not living a straightforward life. Defilement you can honor you are not living a holy life because our body is the temple of the Holy Spirit. Haya tuna dakika ithatu. Haya ungirota we drunkard we ni mulevi haguko kupindukia yone Matthew 21 Luke 21 verse 34 tukatuma na mathaa iyo raiga atiriri Luke 21 verse 34 riri umenyerere ndukakuo ni uri no nyuo wa maundu maguko iramini atiriri you are living a life of worldliness. You are not in spirit. Ugikarota we muriu that is what it means. Maundu maguko thine makurite tajo we muriu ni makurite tajo ino fatie kurio ni maundu ma roho nwanyita haya kadogerera imwe ungirota we muguruki nitwigete atiriri you are not living your own life nitwarite getigo twigete ungirota we thiini wa irima na mundu rahurire in a pit. What does it mean? It means limitation. Nwanyita you are living a life with a lot of limitation within your irima na within your irima ni urafatara kurutwa ndungiruta thiini wa irima when tuthie na mbere when dreaming harvesting no koro ukirota ukiharvest kana oroterwo ukiharvest riu ri it means your prayer is answered and you are about to see results. All right. Nwanyita aya ungirota ukiria matunda matunda meru it means abundance ni ukuingira thiini wa abundance ni ukuingira thiini wa utere utere kuga atiriri gukoragwo nguku thamaki keke is a spirit it is abundance. Haya ya mwisho ungirota we barefooted we maguru mathe iroto icio ni maita meri we maguru matheri it means harassment.
itere ya Daudi orire maguru matheri atongeretio ni Absoro ni Absoromu no ungirota wina nguo ya white no nduri iratu Yukana wanyita ino ni ndarikia nayo riu niguo tukihoe ungirota wi barefooted uthiete na maguru wi barefooted it means harassment he kundu kugera thini wa harassment kwa harassment na gikuyu niki nta kunyarire kuhugio kuharashwo no ungirota wina nguo ya white no shoke urote utari na iratu you have no shoe it means we muhonoku but you are ashamed of the gospel na ndura support gospel ore ikete atia tondu thini wa Ephesians ithano muhari wa ithathatũ ri yuga twikire iratu cia iji na kuna ni utari na iratu ri you are ashamed of the gospel na kuna rwingi maconokagira injiri kanitha ni muhonoku no ena kuria jari yakirikia ndagika ithatu ngai ni mwega God bless you Pastor Wiseman no nyendo hene namba yaku ndagika imwe niguo turikiririe tabarira okay ni njitagwo Pastor Wiseman Njoroge na ndakena na nyumite andu hetagwo Kasarani Mwiki kanitha witagwo Glorious Gospel Church na nidamenya no warathimwo muno ugenda kunginyira na namba yakwa ya thimu ni 0721 715 456 reke njokere rigi wina kiroto rotete no wende twaranirie na nguteithie to ni nguteithia nguguteithia no waranirie na ni na 0721 715 456 kaya murathime muno amen thank you muno Pastor Wiseman na wenge ya kurathime ni undu wa gwitikira gukorwo kiri hamwe na ithui na wetikira gukorwo gitwariria na ugituteithiriria ngoro wigi iroto no tauri wacio na nigucokerie ngatho we wetikira gukorwo giturumirira kuria mwena wa YouTube na we waturumira thiini wa television yaku ngai witu agwike wega no korwo na muthenya mwega na muthenya murathime nginya tuona na muthenya wa rucio mathaini oro macio kuma thaa 3 cia rucine nginya riria ikehanda wega thaa 6 cia miaraho Getolis Mwihaki tuonane rucio Gai ndio umetia makinya maito Andore na manyitaga na pale matwara ni tomwa wa karengo natiko matena diwega kana ko yongene badiolo mano dasianga imaito kinyagera aratoro media magoro wego Gai no metia makinya maito tona tediro kamana totiwe onarira toine ametia towe nagide toe watoire Ilitwana ikuna tutire twagwa watonyiteleire ndotugi waku Idire twatumanirwo nĩ nduma watũtwĩkĩire riũa rĩa wega Ilitwana ikuna tutire twagwa watonyiteleire ndotugi waku Idire twatumanirwo nĩ nduma watũtwĩkĩire riũa rĩa wega Gai ndio umetia makinya maito tona tediro kamana totiwe onarira toine ametia towe nagide toe watoire Dodo itono wengai anata jesana ya kore Dahingo doa mage igoro wega Makeria wango kanyonye na siyaku Nando kare kene maga sonoka Tondo nye nawe matutiko imano Gai ni urumetia makinya maito Tono tediro kamana totiwe onarira toine ametia towe nagide toe watoire
watuheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩũtumĩrĩire wega-inĩ mũingĩ nĩ kũrĩ werũ wanatũhĩtũkĩria na noguo werũ ũrĩa wakwĩrĩire angĩ watuheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩũtumĩrĩire wega-inĩ mũingĩ Ngai nĩũrũmĩtie makinya maitũ twanatinĩrwo kamana tũtigwe ona rĩrĩa twainĩkanĩtio tũgwe na githĩ toyagwo tũire rĩngĩ Ngai nĩũrũmĩtie makinya maitũ twanatinĩrwo kamana tũtigwe ona rĩrĩa twainĩkanĩtio tũgwe na githĩ toyagwo tũire Hi there, marito makwa ni Magi wa Mbogo. Muthenya wa umothe ndoka kumurehera project itu ire twinayo Njero na Nyuki ireto Great Oasis Gardens na Nyuki na project ino irokitetwo ndagika 10 tu kuma Cedar Mall na tore direct opposite Mount Kenya Wildlife Estate at Olpajeta. Ningi nitugutetie barabara ya Nanyuki Rumuruti Road na barabara eno negwikirwo rami ni thirikari koguo wona wa invest thini wa project ino goka kuma tauni ya Nanyuki kana kuma Rumuruti kuri uri koragwo kiuma ni ndagika nini muno gukinya project ino ni turatanya gukorwo na GMC Entertainment Center tere tukoragwo nayo Kitengela ni turatanya gukorwo na police post ni turatanya gukorwo na kiwanja gya ciana gya guthakira playing ground na ni turatanya gukorwo na community ground na wona wa invest thini wa project ino maundu mamwe mamaria tureka thini wa project ino ni tugwaka itangi nigetha project ino yothe tuka make sure ati andu aria mara invest hari mai ni marakorwo makiflow and then undu gitureka ni turekira faraishi maraming twasheka maraming nigetha ukahota ku access project ino live ukahota ku access plot ya kuraivi na twina caretaker thini wa project ino uria urakorwo ku 24/7 maundu maria ungihota gwika thini wa project ino no uhote gwaka nyumba ici cia holiday homes no uhote gwaka mall no wake apartments then undu uria ungi ningi mwega muno wa project ino ni gukorwo atiriri tondu ehutitie barabara ino ya Nanyuki Umuruti Road no uhote gwaka petrol station taiziria twina cio thini wa project ino ri twina 8 cia 50 by 100 twina quarters cia 100 by 100 twina no ugure nuthu eka no ugure eka no ugure eka idano namba yakwa ni +254 722 355 107 gogo activate tukauga tigane inywe tutigikinyite ha tukinyite na tukamucokeria ngatho muno na nitumutete na niturauga ati Ngai amurathime na rathime wira wa moko manyu. Thank you so much, God bless you. Welcome, you're watching Look Up TV. On this show, where we invite masters, captains of industry. It's all about working in teams. Customers are happy. It's a good month. The markets are good. I mean, those are very exciting moments. Ladies and gentlemen who tell us where and how to find money and put money in our pockets and how to go about doing business in the best possible way. For me, I'm not serving myself, I'm serving community. Akaya